no bibi uga maundu mothe mekika ke wega tondu ithuĩ twagwa haha ndarugũrĩ na hakekorwo he andũ magũitĩte mboco harĩa makenji hau mũikũrũka ũcio hau thibite mocanĩrĩ maitĩte mboco bara nĩ ngari mategaga ũguo maitaga wakora mboco ĩ ndereba wa kinyarĩ ĩkaror ĩgathiĩ slide ĩkaror kuguo ti hĩndĩ hambia no hatirĩ hagĩa mũndũ ũkũhota kũhinga mũrango ũcio so nĩgetha hĩndĩ ĩyo tondũ twagwa hau ndarugũ twacokio tũikĩtwarwo mocarĩ ya Thĩka-rĩ andũ magĩũka gwetha mĩĩrĩ-rĩ tũgĩtwarwo mocarĩ ya Thĩka nawe niĩ na andũ arĩa othe marĩ hau na rĩu haha gũkire atĩa nĩ rũgano rũraihu kwarĩ mweri 2 or 3 mweri 19 kwa mũthenya wa Saturday wiki ĩyo ndagũire na ngari kuma Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday Saturday rĩu nĩguo ndagũire ĩkĩnjatũra mũtwe kuma nginya thutha nĩkĩo guoko gwĩ kũraihu gũkĩra nĩũkomete mocarĩ twarogwo twau twatwarirwo mocarĩ ya Thĩka na andũ moka kũrogota mĩĩrĩ nĩguo makorire mũndũ ũyũ ndatuĩkanĩte nĩho ndoirwo ngĩtwarwo ward 4 ndĩetagwo medical ndatwarwo ward 4 na nĩngũcokeria my late brother ngatho noko nĩ agĩkuire mũtino ũcio nĩo maikaraga nani thibitarĩ-inĩ my brother nĩkũhũrirwo athiĩte mathiko kwa mũtumia akĩringwo na agĩkuĩrĩire moko-inĩ makwa ha Kenyatta na nĩ njiguaga ruo tondũ nĩ athaithĩte ndĩmũtware mathiko macio ngĩmũtwara ngĩhũrwo nĩ mũthuri wa kanitha nĩ arwara ngĩcoka rĩu ũtukũ kĩndũ thaa ĩmwe ũguo akĩnjĩra nĩ macongoriana na mũtumia na brother cia mũtumia gĩcoka akĩnjĩra nĩ ahũrwo nĩguo ndandĩkire Facebook-inĩ andũ mangĩthiĩ Facebook-inĩ yakwa ngĩandĩka nũĩ ya ndereba wa Uber wĩtagwo Pastor Bogo angĩrĩra my brother ta my brother anjĩrire ena kũu kwa mũtumia wake na etagwo atĩa ũingĩre Rũirũ wambatĩte na harĩa rũgongo mũgũtha hau rũgongo Rũirũ wambate piũ otanakinya harĩa ngari ciagwĩte ũingĩraga kũnyua gũcangaga mũno haya ũngĩthiĩ kũndũ ta Kayole-rĩ nĩ kũrĩ ũici mũingĩ mũno haya ũngĩthiĩ Gĩthũrai kĩa 44 ũngĩthiĩ Gĩthũrai kĩa 44 aici kĩa 45 otaguo ũnguga nĩ njiguaga airĩtu mũno magĩteta makiuga arũme a Mũrang'a haya is it possible andũ kana nyamũ ici affect mĩtũrĩre andũ tondũ tarĩu ũngĩũrio Majengo cang'enyuagĩrwo kĩrĩ atĩ no kwĩrugagĩrwo rĩ tũgĩcoka kiugo-inĩ kĩa Ngai ũthiĩ kũndũ ta town kũrĩa Koinange Street wakora ũthiĩ Gĩtengera harĩa Jupiter bona ti Parliament Road nĩ Koinange Street Gĩthĩka mũno mũrũri witũ ngũnyĩte ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ njĩtagwo Mũhĩa wa Maingĩ haha nĩ mĩtambo-inĩ ya Mũhĩa wa Maingĩ Media karibu sana it's a beautiful Tuesday na ndĩracokereirie kuma kũrĩa mboco-inĩ mũranyonaga mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njokereirie na tũgũkũ studio na mũkĩ mũthenya wa kerĩ nĩ tũkoragwo na tabarĩra na mũtungatĩri Dr. Garuia na nĩwe tũkĩrĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ ndina maingĩ ngwenda kuga ngwenda kũmũririkania arĩa mũkoretwo mũgĩsubscribe kana mũkĩnyitirĩra mĩtambo ĩno itũ tũthiĩ na mbere kũnyitirĩra arĩa nao tũkoretwo tũkĩjoin no wega tũthiĩ na mbere kũjoin na tũthiĩ na mbere gũshare nĩgetha mĩtambo ĩno itũ ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere gũkũra na ĩkorwo ĩgĩteithia andũ tondũ kũrĩ andũ aingĩ mateithĩkĩire gũkũ andũ mokaga gũkũ makahonera kuo na maũndũ magakorwo magĩikara wega rĩu njĩtĩkĩria tũgeithio nĩ mũtungatĩri ũmũthĩ ndaugatie na maingĩ makuga njĩtĩkĩria tũgeithio nĩ mũtungatĩri topic ndinacio nditũ na ciũria ndinacio no reke tũkĩambe tũkĩgeithio nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere karibu sana amen nĩ ndakũgeithia o rĩngĩ mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Mũhĩa studio harĩa hothe warũma wĩ nja wa bũrũri na wĩ gũkũ Kenya na makĩria mothe tũgagĩcokeria Ngai ngatho nĩ gũkĩmenya maingĩ wa Mũhĩa na Mũhĩa wa Maingĩ ũngĩũretire ndiĩ kana retire ndĩngĩre ta botara marĩtwa macio vice versa mathiaga ũguo na ũndũ ũcio tũgagĩcokeria Ngai ngatho nego na tũragĩkorwo na ihinda rĩega kanitha-inĩ waigua mĩmero yũrĩte we had a prayer and fasting for 2 weeks na tũragĩkorwo tũrarĩkĩrĩria ira
na Ngai arangagia Sunday ĩrĩa na Sunday no niĩ Ngai angĩhonia andũ nyone ũira wa arutwo kĩndũ kĩu gĩkoragwo gĩkĩkeno kĩa ngoro yakwa. Na we thank God tondũ wa ciama iria ciothe Ngai araringĩire andũ ake. Ngai witũ akĩmũrathime inyuĩ mũrumĩte nja wa bũrũri mũgoka tu ndĩmũhoere na mũramũkĩra kĩrathimo kĩanyu. Ngai amũrathime ona mũkiumagara mũgĩcoka bũrũri wa America, mũgĩcoka bũrũri wa Germany na mũgĩcoka bũrũri wa Iris. Ngai witũ koja mwarĩ wa ithe witũ ũcio ararĩ na wũimbo na Ngai witũ arakĩmũhonia. Araumĩte Iris gũka mahoya na Ngai arakĩmũhonia. Ngai amũkĩre ũgooci na gĩtĩo. Icokerere Jehova. Reke tũhoe nĩgetha tũhote gũgĩthiĩ na mbere. Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho we watũheire kĩgongona gĩkĩ tũtũnganage nĩgetha twambararagie rĩĩtwa rĩaku, tũbundithagia andũ aku o ũrĩa wendete wega tũrũme ka ũthingu na nĩgetha tũmahingũre maitho mao magũtaũkwo makũmenye Jehova. Nduragia mbura nĩgetha Jehova ũmerie kĩmera gĩaku, no uragia mbura nĩ tondũ witũ, na ndwaragia riũa Jehova nĩ tondũ wĩmũrĩkĩre. Wendaga gũkinyĩria andũ aku ũtugi waku ũrĩa ũhana Jehova. Tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ĩno nĩ ihoya rĩa ngoro yakwa, wohore ngoro cia andũ aingĩ, meciria ma andũ aingĩ, ũhonie ngoro nyingĩ na mĩtũrĩre mĩingĩ na mĩrimũ ĩrĩa mĩthũku yanaikarĩra andũ aku Jehova. Mohore ũmũthĩ na ũtũme ngoro ciao igacĩre na ciganĩre, na ithuĩ twerekereria na kũrĩ we producer aya twĩ nao ũmũthĩ hamwe na Mr. Mũhĩa na niĩ twerekereria na kũrĩ we hamwe na Jehova. Mĩtambo yothe ĩihũrwo nĩ wega waku, nakĩo kiugo gĩkĩ gĩkinyĩra andũ aku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Rwaria Ngai ũtugi waku ũkorwo wĩ nyũmba ĩno, me ngari-inĩ, me barabara, o kũrĩa guothe marĩ, makinyĩrie ũtugi wa tha ciaku, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ nĩkĩo twahoya na twagũcokeria ngatho. Amen. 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 Karibu sana. Rĩu rĩ nyambe gũkinyĩria ngeithi cia Maingĩ wa Mũhĩa. Maingĩ wa Mũhĩa. Na njĩrire ngeithie Mr. Dr. Garuya, mũthuri ũgwĩtwo Simon ũrĩa wa kũrĩa wa mĩgũnda. Anjĩra ngeithie mafans arĩa othe matwĩroragĩra, na haswara njĩrire ngeithie mũno athuri acio makoretwo manyitĩrĩire ũkĩrĩ ũmwe wao. Ngai amũkĩre ũgooci. Njoke njuge atĩ hĩndĩ ĩyo ndĩrathiaga ũguo rĩ, hena handũ ndĩragerire harĩ ũguo haretwo atĩa producer nĩwe twarĩ nawe harĩa Makenji. Harĩa Makenji handũ ndĩragerire na andũ nĩ maranegena mũno atĩ hena accident mũno. Ndagire na ũhoro wa kũhecirio na ndekire ga video ndiũ kana nĩ ũkonete. Perhaps no tũtarĩrie hitu kwa tũkĩmenya atĩrĩrĩ handũ hau hihi possible scenarios nĩ ũndũ ũrĩkũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere tũgĩcoka kũmenyekana hihi ũrĩa kũngĩkwo. Wa mbere ingĩkwĩra na andũ macokete gũtwĩra nĩ ndacokeria ngatho nginya hunjia nginya andũ othe. Ona he mũndũ ũrangeithirie ira ngiuma kanitha na nje nĩ atũthikagĩrĩria mwanake ũrĩa ũrangeithirie harĩa Eastmart. Ngai akũrathime. Amen. Macokete kũtũgeithia. Life is a spiritual. Ona mũthigari ũranjĩrire atĩrĩrĩ tũtũmahingũrĩte maitho nginya makamenya nginya wĩra wa borithi it is a spiritual. It is very spiritual. Na ngagĩcokeria Ngai ngatho that slogan nĩ njega mũno tondũ nĩ tũhotete gũteithia andũ kũmenya life is a spiritual. Nĩguo guo tondũ he mũnene wa borithi madamu harĩa Tigoni wa base commander wa Tigoni naguo aranjĩrire nĩ ũtũmĩte tũmenye life is a spiritual. Na gũkũ kũruta wĩra wa borithi toke no geithi mwanake ũcio although nĩ akĩnjĩrire nĩ madamu ũngĩ wĩtagwo Grace akĩnjĩrire nĩ aronie he mbembe ũrakĩnengerirwo na nĩ ũrenda kũrũga hau mũno ona cia haha ngari-inĩ nĩ ngũgĩthiĩ nacio nĩ ũkũmũtwarĩra nĩ ngwendaga gũcokia hau ha mbembe tondũ nĩ ũrahora mũno njuge atĩrĩrĩ njoke hau tauga life is a spiritual. Na nĩkĩo ũrona nginya maũndũ marĩa marekĩka nginya bũrũri-inĩ na ũngĩrora ti hĩndĩ ya mbere accident gwĩkĩkĩra hau mocarĩ-inĩ na life yatuĩka spiritual. Ũthamaki ũyũ tũkoragwo tũhana mwĩrĩ ũyũ kenjoke ũyũ hau mwĩrĩ ũyũ ũkoragwo wa gũkua soul na nĩguo soul yaku nĩ ĩtegemeaga kana nĩ roho wa Ngai kana nĩ roho wa ngoma wa Saitani ũgũthamaka wĩ thĩinĩ waku. So ngoma andiraga na kĩndũ kĩrĩrĩ na abo tũthomere kiugo kĩu nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa foundation ĩyo na ithuĩ tũkoragwo twendete kiugo gũkĩra indo iria ingĩ ciothe. Efeso 6 kũrutia mũhari wa 10 nĩgetha mũndũ wa Ngai ahote kũmenya na to haha tondũ nginya andũ arĩa menja wa bũrũri na ũgĩtwethera kiugo kĩu
nĩ wega kũmĩrĩria nginya andũ arĩa matigĩtwo nĩ andũ ao menja wa bũrũri arĩa matũnganĩte na accident. No niĩ mũthuri ũngĩ wa mũrata witũ tũthikagĩrĩria haha mũciari wao arakinyĩra America arate focus na arate memory. Ũyũ nĩ mweri wa kerĩ aregire gũte focus ya gũkũ nĩkĩ ndĩrĩ gũkũ nĩ maroho marĩa manyitaga mũndũ he mũtumia wĩ UK wagũrũkire gũcuka tu Heathrow akĩgũrũkĩra hau tondu he territorial demons yuga ndũngĩkĩra haha ndũgũkĩra haha na we tũkũigĩire rebo ĩno ũigua andũ magĩkũgũthĩra nyũngũ thĩ nĩ territorial demons makuga mũhia twagwĩkĩrĩra mĩhaka ĩno ndũgakĩra haha ndũkagĩa ngari ndũkagĩa mũtumia ndũkagĩa ciana ndũkagĩa mũgũnda ndũkagacĩra na ndũgakĩra rebo fulani ndũngĩkĩra Efeso 6 mweri wa 10 6 kuma mweri wa 10 ngĩrĩkia ngũmwĩra mũgĩe na hinya mũnyitaine na Mwathani na ũndũ wa hinya wake mũnene mũno mwĩhumbe matharaita ma mbara marĩa Ngai aheanaga nĩguo mũhote kwĩgita mawara moru ma ngoma mũhote kwĩgitia mawara moru ma ngoma nĩ amu tũtirarũa na andũ no tũrarũa na monene mahinya mboto kinyeria ũndungata ya Ngai he mũndũ ũranjĩra thikũ ici nĩ wathiĩ ũtuĩkĩte pastor mũno nĩguo kũratuĩka na kĩrĩa ngũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ Biblia yatwĩra atĩrĩrĩ mbara iria tũrũaga na ti cia mwĩrĩ na thakame no twĩrwo twambe twĩkĩre hinya thĩinĩ wa Mwathani. Ngai arenda gũtwa enlighten atĩrĩrĩ mbara iria mũrathiĩ kũrũa nacio rĩ yatũthereria atwĩra nĩ the schemes mawara ma mũcukani koguo ngoma akĩrũa nawe rĩ ona ndarũaga nawe direct ahũthagĩra mawara make koguo ahũthĩra mawara rĩ nĩ ahũthagĩra ciugo nĩ ahũthagĩra magongona nĩ ahũthagĩra ũitangi wa thakame nĩ ahũthagĩra kĩndũ gĩtagwo thirikari nĩ harĩa toĩ nĩ ĩkoragwo na roho wayo ĩkaheta black spot ona ũgĩthiĩ kũingĩra Mombatha rĩ nona handũ handĩkĩtwo black spot na nginya juice ngari iragũirio hau black spot na hakandĩkwo black spot he andũ moyandĩkithĩtie bara ĩno ya gũthiĩ na Embu akĩandĩkithia 79 died on the spot bathi ĩrĩa gwĩtĩkĩraga andũ 79 makĩandĩka black spot marandĩka black spot tondũ matirahota gũkũrana nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ nayo kiugo kĩa Ngai kana Roho Mũtheru agoka gũtũguũrĩria tũmenye mawara ma mũcukani na nĩkĩo wonire mũhĩa wa maingĩ auma gũkũ studio agĩthiĩ nginya harĩa Montezuna harĩa ũgĩa Mbata Makenji oko nĩ ũĩ mĩaka mĩthiru kana mĩaka mĩhĩtũku na hau nĩho wanaigua rũgano rwakwa rũrĩa Kibishop araheanaga na Mohamed Bashir nĩgetha tũgwe na ngari tũtwarwo andũ aingĩ mocarĩ ya Thĩka tondũ nĩona tiga nĩ Ngai watũmire ngari ingĩ igwe ndũgakiuga nĩ ndakeneire ngari ingĩ kũgwa no Biblia yuga maũndũ mothe mekĩkaga kĩa wega tondũ ithuĩ twagwa haha ndarugũ na hakĩkorwo he andũ magũitĩte mboco harĩa Makenji hau mũikũrũka ũcio hau thibite mocarĩ maitĩte mboco bara nĩ ngari mategaga ũguo maitaga wakora mboco ĩ ndereba wa kinyarĩ ĩkaror koguo ti hĩndĩ hambia no hatirĩ hagĩa mũndũ ũkũhota kũhinga mũrango ũcio so nĩgetha hĩndĩ ĩyo tondũ twagwa hau ndarugũ twacokio twaikĩtwarwo mocarĩ ya Thĩka rĩ andũ magĩũka gwetha mĩĩrĩ rĩ tũgĩtwarwo mocarĩ ya Thĩka niĩ na andũ arĩa othe marĩ hau na rĩu haha gũkĩrĩ atĩa nĩ rũgano rũraihu kwarĩ mweri 2 or 3 mweri 19 kwa mũthenya wa Saturday wiki ĩyo ndagũire na ngari kuma Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday Saturday rĩu nĩguo ndagũire ĩkĩnjatũra mũtwe kuma nginya thutha nĩkĩo guoko gwĩkũraihu gũkĩra nĩũkomete mocarĩ twarogotwo hau twatwarirwo mocarĩ ya Thĩka na andũ moka kũrogota mĩĩrĩ nĩguo makorire mũndũ ũyũ ndatuĩkanĩte nĩho ndoirwo ngĩtwarwo ward 4 ndĩetagwo medical ndatwarwo ward 4 na nĩngũcokeria my late brother ngatho no kone agĩkuire mũtini ũcio nĩo maikaraga nani thibitarĩ my brother nĩ kũhũrwo ahũrirwo athiĩte mathiko kwa mũtumia akĩringwo na agĩkuĩrĩire moko-inĩ makwa ha Kenyatta na nĩ njiguaga ruo tondũ nĩ athaithĩte ndĩmũtware mathiko macio ngĩmũtwara ngĩhũrwo nĩ mũthuri wa kanitha nĩ arwara ngĩcoka rĩu ũtukũ kĩndũ thaa ĩmwe ũguo akĩnjĩra nĩ macongoriana na mũtumia na brother cia mũtumia gĩcoka akĩnjĩra nĩ ahũrwo nĩguo ndandĩkire Facebook-inĩ andũ mangĩthiĩ Facebook-inĩ yakwa ngĩandĩka nũĩ ya ndereba wa Uber wĩtagwo Pastor Bogo angĩrĩra my brother to my brother anjĩrire ena kũu kwa mũtumia wake na etagwo atĩa
Uingire Ruiru wambatite na Rugongo. Mugutha. Au Rugongo Ruiru wambate pio. Otana kinya aria ngari cia gwite uingiraga kareto kau karariganira. Ngo kwiro githunguri kiawa something kiawa irira kithunguria ngagi yake. Ngo njiro tugithia na mbere. So ruge hurira niguo macokira kiaga na mundu wa kibikibi akihurira thimu. Ngimurio kundihiria ukindihia te my brother kuma umuri nginya Ruiru. Akiumira na kumu tituini. Akenjira ngiri ithatu tondu muru wanyu kwari ena thakame guku guothe. Na jacket yake ihura thakame ndingithi kuhura thakame ya mundu. So hidio my brother akenjia mundu ningi arandwara wrong direction akiruga. Akiruga nduthi. Akiruga nduthi githiaga. Riu my brother ararire kahwaini nginya gukia rucini akiumira agioka Githurai. Githi ngimwoya karũi-inĩ karĩa ga Githurai hau ngimũtwara St John, it's a long story, ngimũtwara St Francis ne Mauhai indo ndagĩtarĩ makĩgomete, ngimũtwara Kenyatta agĩgĩtuĩka na thaa thita na ndagĩka 3 cia ũtukũ. No agĩtuĩka nĩ anjũririe atĩrĩ, Ngai brother nĩwona ta ngũkua. Ngĩmwĩra ndũgũkua, agĩkĩnengera license yake na akĩnengera kĩ na pin ya thimũ na kĩ. Ndiathire kũruta mbeca ciake bengi nginya ũmũthĩ. It was a long story tondu ndikwa rĩu ciũria reke tũcoke. Nĩtũrĩcoka rũgano rũu rwaku rwa Mocarĩ tũciĩke cie story. So ũngĩrora ti hĩndĩ ngari ciambia kũgwa handũ hau. Koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ hena kĩndũ gĩtagwo territorial demons area ĩyo. Tondu territorial demons wĩrorire irutaga rĩ ciĩkĩragĩra mĩhaka nĩho watũthomera hau watwĩra atĩrĩrĩ mbara ĩrĩa tũrũaga sorry ti ya mwĩrĩ na thakame no nĩ ya kũmenya kũrũa na maroho kana mawara ma mũcukani. Watũkinyĩria hau rĩ he andũ ũtanatũthomera hau kĩanda nĩgetha andũ mamenye atĩrĩrĩ nĩ mawara marĩkũ maya ma mũcukani tũraria ũhoro wamo. Haiya atĩ nĩ amu tũtirarũa na andũ no tũrarũa na monene ma hinya athania nduma agũkũ thĩ ona mbũtũ cia maroho moru ma kũrĩa igũrũ. Koguo oya matharaita ma mbara marĩa Ngai aheanaga nĩgetha rĩrĩa mũthenya ũrĩa mũru ũgoka mũkahota gwĩtiria thũ mũrũe nayo mũtigwo o mwĩhandĩte. Nĩ ũndũ ũcio rĩ kĩhandei wega kĩhakinyirio hau ĩuga tũrũaga na principalities ũthamaki wa andũ ma kũrĩa igũrũ na maroho. Namo maroho marĩa nĩgetha mahote gũ-control bũrũri itũra family kanitha maũndũ mothe masustain-agwo nĩ kĩgongona. Nakĩo kĩgongona rĩ gĩ-sustain-agwo nĩ thakame kana indo iria irathĩnjwo hau tondu kĩgongona gĩtirĩaga indo solid kĩrĩaga kĩndũ kĩrĩaga liquid kĩrĩaga nyama na thakame. Either nĩ kĩa ngoma kana nĩ kĩa traditional. Ngũci nĩwonaga wĩ Mũgĩkũyũ na tũrĩa Gĩkũyũ nĩtugaga atĩrĩrĩ twathi gũthĩnja na ona Gĩkũyũ ndio matoĩ Ngai nĩ mathiaga kĩrĩma-inĩ na magathĩnja na magetĩkwo mbura tondu he Ngai cia horohio kana he Ngai ciĩtĩkĩra. Ngũci nĩguo Gĩkũyũ makiuga ũhoro wa ngomi. Ndauga ũguo tondu kũrĩ andũ agwa family itũ mahana ũguo. Gwitũ ndakũria tũrĩ aingĩ tũtirĩ anini mũka witũ nĩ ngakũhe karũgano. Nĩ arĩ na kĩhĩri nĩ arĩ na kĩhĩri kĩa andũ. Uga itũ nĩ arĩ kĩhĩri gĩa atumia. Rĩu koguo mũndũ ũcio ũramũtaria na ciana kĩndũ mirioni 2 kana mahinda-inĩ maya. Koguo ithuĩ tũngĩtua gwĩka kambĩni tũngĩtua gũcagũra MP ndagĩrĩire gwĩka kambĩni twagĩrĩire gũtũngana twĩrane twere kura handũ ha igana ũna. Mũrĩ aingĩ angĩkorwo family together nĩ ũtwanerana rĩmwe tũtũngane ũgakora tũrakinya 1,000 rĩ na nĩ family together rĩ nĩ mwarũgamirie maũndũ macio mũtigagĩkore na rĩu macio nĩmo rĩu thaa ici ndona ũndũ ũcio nĩ wambi kũingĩra family-inĩ rĩ ũhoro wa territorial power ici tũraria ũhoro wacio rĩ nĩguo ndetire andũ na ũngĩrora gwitũ thaa ici ti andũ aingĩ anyuĩte ũrĩa manyuaga tene na ũngĩrora thaa ici twĩna hunjia kĩndũ 173 pastors in our family 173 tũrataraga na brother Kamau ũngĩrahonokire juzi tũrona twĩna hunjia gwitũ family itũ twĩna hunjia 173 ona koguo tikĩagĩte watumunyweso ngiri cigana ũna rĩu ũringithania ahunjia 173 na andũ atumunyweso nĩ ngiri na kĩndũ ona thoko ĩtuĩkaga ndĩagaga kĩrĩa wayo. Rĩu ĩyo nĩyo territorial rĩu ĩyo nĩ ũingĩria kĩhunjia thĩinĩ biũ nĩkĩonaga thoko ndĩkorwo na agũrũkie rĩ
no koma nä kwä na agårå erä ndå kamona handå hamwe tondå agårå nio marå kä ndå gätagwo territorial demons nä kä onaga tarä u må tumia å rä a waikaraga harä ha Nyanya Githurai athama thutha wa thikå nini akioneka Kasarani kuma Kasarani ndamå koria harä a Enterprise Road kuma Enterprise Road ngä må kora e Mlolongo rita rä a må ico tå kiuma Mombatha ndamå tigire kå ndå gätagwo Maungu nä kuo ndamuonire tå nyitä two nä thigari cia speed cia NTSA narathiä atä gå kå guothe å rä wakora må gå rå kia gå thä two nä ngari nä å rä wakora må ndå no mwagå thä two nä ngari muno na hunjia nginya ini nginya kä koiguo ciakwa nä accident ya ngari no ndå gakora må gå rå ki å gå thä two nä ngari agathira bara tondå agå rå ki marå gamagä rä ra territorial demons nä o ndakwä ra atä rä rä nä getha kå gä na maå ndå macio maikuo rä nä kä gongona kä handagwo na kä ahandwo rä kä rä aga nyama na thakame kä arä nyama na thakame rä ngoma ici kana demons itikaraga thä inä wa indo solid cikaraga thä inä wa fresh koguo twä nawe gå kå studio ä ngä enda gå ikara gå kå no ingä ria thä inä wakwa nä getha ngå nyarire ngå kå nyarira nginya ndige nä wathira ngå nyarire ndige nä wahuka ngå nyarire ndige må tå rä waku nä watuä ka tondå ndaimono ä ikaraga thä inä wa må ndå no ndakwä ra å ngä enda kå menya kwena territorial demons ote kuona agå rå ki na nä kaigua o thoko nä rä må gå rå ki wayo no rä u thä na warä a maugaga å guo rä nä agä kå yå mena roho uria utarahota gukurana the meaning of territorial demons riu hari orari ungirora ri taru hindi uroire nyamu iyo ri ni iritu ya nyina omwe na marathi akugira mwiri wa mundu wa family ya that previous day na rori ni oka na ni amaria na ni mathira na ya manina ni tondu he kigongona kihau no ngirora mochari yo itana ko ri andu ni matetete muno andu nä matetete mocarä ä yo tondå andå arä a kå u tene nä moä hau nĩho ngari ciakagä ra mä tino må no no handå hakwa kanitha hakirwo kä na ndirauga mocarä ä yo nä a devil worshiper må nyite wega nothing against Montezuma reke tå mä te biacara biacara ä yo ya må tå tirä na thä na nocio tondå kä rä a ngoma ekaga rä ngoma nä kå reketi arokeitaga tondå nä spirit ithuä tå kä roketi å ndå rä tå bataraga twambe tå ingä rwo nä roho må theru thä inä witå tå ingä rwo nä discernment tå ingä rwo nä revelation na kä ndå gä tagwo instinct thä inä witå no ngoma akoragwo ho na nä kä o nginya Jesu ugaga ngoma nä må ici aingäraga kiugo na thutha aingäraga kiugo na thutha Jesu akä må rango rä caitani aingä rä ire rå ngiri na hagä ra gä theri akinjire tene nä ibuku riuga the Bible uguo nĩguo Biblia yuga thĩinĩ wa ibuku rĩa John atĩ ng'ondu nĩcio mũrĩithi no nake caitani ndokaga nĩ gĩtũmi kĩngĩ okaga aiye orage na onohe koguo rĩ ngoma akĩiya na kũraga na kũnoha rĩ Biblia ĩkauga atĩrĩrĩ wothe ũingĩragĩra gĩcego na thutha rĩ nĩwe ũcio caitani na nĩ mũici koguo ithuĩ tũgĩũka gwĩciria twake kanitha rĩ he kĩgongona ngoma akoragwo arũgamĩtie na kĩgongona gĩothe nĩ kĩrĩaga na nä kä nyuaga rä u hau nä kä gongona kä arĩaga na gä kanyua nginya rä rä a gå kagä na revelation no kåhota kå understand about the territorial demons na so territorial demons cirokä taga handå na kä orona Kenya nginya thirikari ya Kenya nä ä kä rä te kå ndå guothe ägekä ra black spot no tarä u harä a Mombatha å gä kinya wauma maceracä rä wairä two slow down na magekä ra kä baå kä nene må no no ngari nginya tha ici no iragwa hau tamba wä å ri nä kä kä ratå ma ngari igwe na nä mekä rä te kä å ndå kä u tondå andå nä marona matereba nä marona na matereba bothe nä moä må thuri å mwe nä pore sana tå mwä re pore marathi gå thika sister yao Wednesday chairman wa gwitå kanitha-inä atå rä te ndereba mena Pastor Zakayo we nä wä Pastor Zakayo ithe wakå akiuma Mombatha akiheo rift ni andu eri muthuri na mutumia moka maumite Mombatha mokete uguo no kwaria mararia ngari-inĩ athia na marori maya manene kuma Mombatha nginya kundu gwitagwo Rwanda me ngari-inĩ rĩ akimwira atĩrĩ andũ acio makĩaria makiuga atĩrĩrĩ tukoragwo tũgayanĩte bara ĩno yothe kuma Mombatha nginya Jinja nginya Rwanda akimũri mũgayanĩte atĩa akiuga kaĩ tũngĩhota gũsurvive tũsurvive no tongo ũyũ akimũri barabara yote imegawanya kuma indo itho koida hotire gutwara ngari ringi athie ni gwakorire mburi unjire ku gutikoragwo mburi ya ng'ondu akimikora barabara gatagati regete barabara muthuri ucio nani atigire wira barabara by the ucio na chairman wa gwitu kanitha mena Pastor Zakayo maturite bara iyo muthenya ungi ndereba agitengera ri na ni foundation turekera ri ndereba mwagioka rucine tene agioka akiruka na akomborithie ngari kuma haria Sharom akinya haria Kisanju akiuria mbeca cigana
akiuria murigo urio hana akira uramakio ni murigo ndiakimenya ni kuigana ya ngari-ini ni ngukuriha ngiri 4 agika mathabu kuma haria nginya Kicanju akonywa ngiri ino na gucoka na ndikunina akiona na ndigarirwo na ngiri 2 negative kamwe ni sadi rucini itanathikani ari mushirika wa gwitu itanathikani oka meingiria haria kimungu-ini hau nona rori ire ragwire ira rucini ni ngithie rucini kanitha-ini ndiakorire kari oho ira rucini the same person ngo muthigari aranjuragia atiriri wa athiriva ajire pastor mutigioke mukehoere haha ira rori irari ire andu hawathe na gakari kani rucini rwathi na cara na nuthu andu atatu yari ire andu atatu na goka karoka karagwa ira na no hau area no ho ure mwarimu ure headmaster ure wari na Prado waingiria thutha wa Prado so mundu ucio karehe ngari hau ri mundu wa Nissan ri akirwo hingura ngari akimurita akiona mirigo akiuria we ikara ngari-ini mirigo ni roka muthuri ucio akiona ngari ya mbigo iko tai na mirigo tari mirigo irekirwo no yo akiingira ngari na akihinga murango nejo isi story cia mbu no asiria ko roho little story rajita ahinga murango ri ageria gukurithia ngari na ngia namba 2 ri ikirega itandauga IMT ni amikirie ngari namba 1 yabatire hau Sharon muna namba 1 agithie makinya gitengera akimuria kimwira guku magithie nginya Kicanju kimwira tucoke guku gwothe ni occupied niki mundu cia mwiri it is occupied niki kuri etukonania bara yothe ni ngayane there is a territorial demons already kwinene ne bara yo tondu mundu cio mwiri atiriri ni tucoke bara ino yothe ni ngayane muthuri ucio akimwira wende kana ndende no turicoka gitenge ni ngukuongera ngiri ciganona muthuri ucio angorire na ngiri nyake kiuga na agicarenda wira wa matatu etagwo te muthuri ucio toga Mungai na thaa ici nginya nikionje ni aguthirwo ni ngari eto no ana kugwitu so akejira ajikirie ngiri icio 4 uguo agoria ngejo handu etagwo ha Steve twari na andu angi hau ngimuri ni ciake akejira mutungatiri kwari rucine kanitha ngithi sande rucine agituhe rugano na ona ndaikarie gitenge ona ndathire kanitha athire weta kabagi akiinoka turacokire gutungana nake mune ku maguru akejia kuma hindi ni ndiathire konoike rori ikirega breki ikimuikurukia konoike ikimuna maguru mwanake onge wa kibikibi na nejo ya pasa sakao ni mamoi na andu agwituka gitengera na andu akitengera ni moi agikorwo ni mundu na gakonia akimwenda ndenda undu are nginya Kicanju no nyakitengera korwo kinyete Kicanju ndenda undu are nginya kinya Kicanju ukundehia atia akimwira sawa nigukuna aucio akimwira ukundehia atia akimwira niguka ngiri na 5 akimwira tugithie mwanake ucio mathiaga kamera surutiga kuhanyuka thie kahora magithie nginya magikinya Kicanju haria Nissan yo yakinyete akimera the road is occupied ne tucoke moka makinyire mukawore witagwo no man's house no amurihiire mbeca maramenya atia cie kuo riu aya ri tio ene matigugukite kuiga indo ciao the territorial powers magakora is occupied ni kuigwo cigagwo they put a marks ni maiga mark ciao mundu ni aga territory gake for example keheane ngerekano nawe guku studio no ri ni territory yao ni yakwa no juke gwathire guku no hinya no juke gwire ndikuma studio hana ndikuma ni joka kuje guku mandi ona wina rotha turi kujehera na ndarega ri uhingure murango njire rita ria mbere ria keri ndarega nginya mahindi iteke ngwe nginya nako tondu guku ni territory yaku this is your territory riu ri ni kuri andu makona territory ya demonic ndika ni uri wakora kundu ta Igrad ni kuri na nyamu ndikwenda kumigweta muno tondu ndiacoka Igrad ani mathikageria vitamba muno kuria king aikaraga ni kuri kigongona giakua na ni kirona kundu kuingi nowadays nginya member of parliament thiko ici ni marayakira tugongona kuri gwitu state house ni turaka kigongona kuratuika uguo na kigongona kiki kihori thina ti mwaki wa kigongona thina ne facilitate aria mara facilitate kigongona kiu tondu na president ugo ni agwaka kigongona na 1.2 billion ici yake asa to support it on China na tuka support on Arabic country riu thaa ici twi thiini wa uthamaki wa China tondu niguo ra governize Kenya na nikirona nginya thaa ici they have the power to control the loans mena the Kilimani thaa ici Kilimani is no longer Kenya's territory the Kilimani right now turari nawe nginya kwina China town
nginya kanitha wao rutiga kanitha nginya mikawa na andu na ambition na indo ciao thie Kilimani tha ici twarikia studio uthie wakinya haria Kilimani haria ya center uthie mwena wa right ni ugukora kindu kiretwo China's City na goko Thika Road twina China Square wathi Kaleni twina China Square wathi Mombasa everything because for already they have given uthamaki control na power control na mahinya so nigetha mahinya mage no hotire no nginya raise an altar na so ko sustain kigongona kiu ri kendaga thakame riu ne hotwa coka haria tugithima kenji koguo kigongona kiu no nginya giikare gikire anyama nginya gukoneka ni amaguthi hau mahote kurugamia kigongona kia Ngai. Ugo ni territorial demons. That is a territorial. No mya territorial demon ya hana atia. Territorial demons re ikorwa hana riri. It is a demonic entitled influence controlling geographical area. Yuga hane haito. Yuga area nene ito. Na Jesu akienda gutuhe ngerekano ya mundu wari na territorial demons. Mundu ure wari Jesu hindio athire akiingira iria-ini agikora mundu ikara kaburi-ini. Na hindi amukorire ri atamwariirie ngoma ikiariria Jesu kana shaitani icio ikiariria Jesu maroho. Shaitani no munene wao ngoma ni maroho nikiguo agikoma magicieta ngomi na koguo daimon ni cio cietagwo tondu ngoma ndukamuona ahuthagira daimon kana ngoma kana those spirit so ciakora Jesu ataciarire kimuria atiriri Jesu twina horo riku nawe nake Jesu akimwira atiri tondu muria ikiuga turi ingi twi region region ni daimon mugwanja koguo region irugameria ka region kau gothe ikiaria si mundu iga kimwira Jesu ndugatunine na ndugatuingate nja itura riri tutume kwe ngurwa iriku tondu ithuĩ twi territorial demons na ithuĩ tungabanizaga itura riri na ithuĩ tuhunithagia andu na ithuĩ twikaga andu mekio kana nigetha tu sustain kigongona gitu no nginya turie nyama na turie thakame thiini wa miturire itu. So ona president yura twinake onoko ringi ndoi ni agirire kumenya no wa mufacilitatire gwaka kigongona giki tondu aneani indori muruti wa kigongona ni womenyaga arongoreirio nduriku muruti wa igongona kana muruti wa sacrifice no womenyaga ndarongoreria undu uyu niki koguo inyu no mukore mundu agithuguma barabara muone kama ni kawaida muone mundu agithi he bica video ona dio nikio tatwikirire atumia aria mathia ha bypass menyitarire me maguru matheri utuku atha cigana those are the people who cover their night runners tondu demons icio cikaraga thiini wa fresh kana thiini wa andu kana thiini wa sacrifice iria irarutwo thiini wa na nikio rona nginya umuthi kuma riria Sariga yambiri kuhoerwo yahoerwo ukahorera ahunjia makira tondu these are two parallel kingdom uigua gutiri mwaka gutariaga andu haria Sariga na ngoma kana shaitani akoragwo legal ground ciake ciothe kana haria hothe ahandite haria kigongona giake kiaragia thiini wa miturire yake riu ndirariri andu acio kuri maranjira ni gukaga nabii mahoya gukahorera gwacoka gũikaikara maundu macio magacokereria haya still ndina kiuria kingi kana hihi biacara iyo ĩ hau ri no icangire na njira yothe maundu mau makoretwo makihandika hoto ni mahandikaga nginya etanoka riu he undu wagirire kumenya maroho methaga territory nona tandioka ni ukarora ria maikaraga kwina njera urore nginya borithi cia njera muturire uri cikaraga ne thia kuhunjia Kitengela prison ne thia Rang'ata na muthenya umwe ndahunjirie Kitengela prison nginya mutungatiri nyendete muno witagwo Mr Bogoro aoka akijuria pastor you know maundu maria waria nimo mothe mahuthagira mayanikagira borithi ngimera roho ndukomaga ni mwiri ukomaga maroho macio magathi kurura utuku ngwambiriire gukwira atiriri kigo kana rohori kana territorial demons ri their spirit they know how to monitor before mukinyitia kanitha ho no nginya hingure kindu kiraringana nayo no anyita kindu kiraringana nayo kindu kiraringana nayo ni kuga atiriri hena spirit ya giku ya reho wanaigua andu aria maikara mochari makiuga atiriri ndika ni wona makiringariga ithanduku andu aria maikara mochari ya Mwangangi ni umwe madam Mwangangi makauga ate ndika no muthikiria kiuga ni kimaringaringaga ithanduku haya kuri andu manathi kuria taru he mwanake turandikite gwitu na ni atigire wira na twiri arutaga wira mochari tondu okire ngira mami mundu ndari sawa
mama kije ni ararwa ng'ombe wega na mburi turite ciunite muci mburi 2 3 4 na mami matireyuria no mami koje atiri na mburi ni ciurire na ng'ondu ni ciuria ciruri nigu ndamuririe atiri mami na Kamau ta mwana kese tagwa Kamau na Murang'a ngimurira mwana ke uri ni ngwenda kwari nake nigu ndaikaria thina Kamau ngimurehera kaheo tugaikara thi tukiarangi akije ni ndarutaga wira moshari ngimuria warutire uguo tondu ni urona mundu uyu kuna kashida kidogo akinjira we ndatigire tondu he ringi twathiite kuu o hindi no twiga miriri tukigwa ndu bakiaria ni tondu mararaniria kuu ni maramona matiramona you know kire wagirire kumenya atiriri Biblia yuga thiini wa ibuku ria Koheretho 3 na yuga ati roho wa mundu na nyamu ciothe ithiake handu hamwe so ni kuonania atiri mundu akwo ni kimwere kiigagwo hau no roho nduneka atia na ni kindu mauga ni maceragirwo ni andu makuite na kuguo ri kwi maroho mangi makirimaga justice andu aria kwanja moragitwo na tuhiu moragitwo na ki thakame yao ni fuataga mundu na ti thakame yao andu mauga ni thakame no tugire muoyo wa mundu eki we thakame-ini kuguo that spirit ni yoka kuhanta andu so kigongona giki ni getha kwa mocariri andu aria mari ho moi no ru ni ta ku establish no ni ku establish roho wa gikuo area na ni kuri andu mauga atiri anabii moka makahoya no ni kwagiria anabii Ngai amarathime muno no ni kubataraga mundu urahota ku understand the spiritual realm ukohota kwariria iguru ria keri ahota kuritora turikani tondu iguru rikorwo iguru ria mbere ria keri rikarwo ni Queen of Heaven nikuo maroho maria moru mothe maikaraga nikuo spirit inyitagirwo nikuo maroho maria maganu mothe maumaga thiini wa second heaven mundu ni through prayers kana ni through ndori go tondu to hau kwina area nyingi kwina biashara ta icio barabara-ini haya ngucokia Sachagoni gutana hiari ni kuri andu no gucinwonie mutungatiri Apostle Kimani anyitete mafu ya Kenya ile onekire hau mutungi wa hiari watigaria mafu ya Kenya uri hana na kina andu no gutana hiari Ngai ni ariria andu ni gukuhia na andu ni maugite he kindu he maundu ma experience aga no na hari ari muru wahetoka Aprad na ndaugo go ndembere ya Ngai na ndi muhonoku hari andu hakua accident ginya he jeshi cia goite kuma hari keria Great Lift ginya Aprad ha borithi cikaraga no ngiro gutininaga thiko cigana na hatari accident njuru muno ona he madamu mojeshi wa makinyira u ngari yawe kiguthana igicoka na kure yumite na gutiri ona he mundu guthitwo twi hau na my brother tukionaga maundu maingi ona he brother ungi wa brother ungi tuthoma nake kanitha wa kwirire hau muthenya umwe ngima na ikuru ri kwari thaa 5 cia utuku twakinya hau ri ngirigwo ngari ciko ni ndatungania na mundu murayu na ti stories za Abunwasi agerete faragatagati ni mundu wari muraya muno agerete faragatagati ndoka ndakora borithi ha Apraditireke ikijuria tiriri we mheshimiwa aciajitie mheshimiwa no ni gakari kangethia nako ka Mr Bean makijira ati mheshimiwa we no atungana na Kenya kiu kirerwo ni andu ngimere nini ndona mundu no nguga ni miti ihanditwo barabara hau ngimere ni ndona tariki miti no dineciria tondu ndatuma ni ndona tari mundu muraihu akijira kuri andu matwire ha he mundu he kindu mona ko barabara-ini ngimera atiriri ni ndi muhunjia ine tugicoka borithi makijira tugathi kurora rucini majirio ni magathi kurora rucini tondu ona ni moi kando na ngoma itie da foro kana rithathi na so hindio majirio uguo na kuma hindio ni ndecirio undu ucio muno na gutiikarire ihinda inene ni senirete kita accident hau na kiuraga andu aingi muno so ni kurabatara andu magie na kindu gitagwo liberation kana gitu gitagwo discernment nigetha mahota ku discern twagiriire gwika atia nigetha tuhote kugia na kihonia wa mbere ni ibuku ria Jeremia 9:1 kurutia muhari wa 10 uguo niguo twagiriire gwika Jeremia 1 kurutia muhari wa 10 Jeremia 1 kuma muhari wa 10 umuthi ndakuhe hinya iguru ria nduriri ona mothamaki umunyage na umomorage uninage na ungauranie wakage na uhandage haya kuma hu ya ndoro horo wacio ne kigiri yo so tatuthomera githongo igwa ria rauga mundu wa Ngai ati see I have this day set thee over the nations and over the kingdoms to root out and to pull down and to destroy and to throw down
to build and to plant. Kinyo hau. Ngai era Jeremia umuthi ndakwamura iguru ria mahinya and kings. Nio ndakwira territorial demons, territorial demons ciao ikona munene wao na ikona authority. So Biblia gwari ndakwamura umuthi nigetha uharaganagie, utharuragie, umunye na wanangage. Nego. Na ucoke uhande na urugamie. Riu andu makenda kudiru na territorial demons no nginya menya atiriri. Wabe o identify kuna territorial demons. Tuna territorial demons in Kenya. Yes. Tuna territorial demons ina farafara ine shito. Yes. Tuna territorial demons thinwa ine dikane wakora hemo gaga wa shukire politician. Mugaga ore ugate makohoya mahinya kuri we no muririkana nginya makiuga ni mathi na thire wake mamucokerie mbeca mathi agwetha mapower ma gucontrol andu na niho koraga politician oka sawa ndacindaga aya tucoke thiini wa Kenya kidogo ni alafu tucoke hau Pius Moiru ni arugamite president airo kura cigana stiganire ona itiatarikire ugatiriri itiatarikire tugaiteganire nitatanire haya last year 2022 ni try na pastor etagwate anetago wa Mwaure David airo kura cigana usiore Ise kitu 1% kweli. Kwisi itiakigite 0.02%. Ndende gukuonia ihinda riu riothe ri nikiritumaga kungirugama mundu Christian is very rare kuhetoka. What happens? Because many people use the powers. Na mahothagira mahinya ma gucontrol andu. Nduri wona mundu ino muhemu kwaje mushirika wa gwitu na ndiko mugweta ritwa. Ari mona view wa gwitu kanitha-ini. Ithu ni tweteketie heo cia roho mutheru. Rimwe ni akira ukaigwa gwa rina iribina mazaka ni mimi Mungu nimesema hivi. No hindi ya githurano. Ndamuonia kivikivini na gucuhirira rori. Mundu nomo no ne haiba rori. Ndero ukuri mundu nomo. Ndikane wona undu ucio andu magika kambeni matikoro menomo. Have you ever noticed that? Uria macuhagira rori, uria maugaga mbu, uria mekiraga, tondu tio they are under influence of the power that are controlling them. Yes. Na mundu mauga mundu ni ngania. Na nikirona andu othe maugaga ti ndokiuga ni ngania. Ndire na thina. We tutaonana. Mimi nimejipa nini Dave agete wega muno. Hindi ya mwisho no sacrifice ifataraga. Kwa territorial demons. Ikai makaheo badana, makaheo gashifu na 50 bob na t-shirt na ngofia. Andu othe makauga mundu no muhia wa muingi. Mukorio ne kiago ikire ni turacokire ni turaikire kumenya mundu ni uturenda akero mundu yu hano tondu ni power ira control ya thire kiago ngona kiria kiahota control thini wa mitorere ya andu na so Biblia twiratiriri ni nguhete hinya na wathani wa guthukangia kwananga na kuhuruja ucoke urugami na uhande kuguo ngiyenda kweria Jeremia atiriri thini wa territorial demons iria urarwa nacio ri waga guciharagania na gucimunya ri ni igukomunya ikuharaganie cikwanange iguthukangie thini wa muturire wako. So nikirona andu aingire gwakinya ni territorial demons ni marahota kuremwo makaremwo ni mahoya turu tajira atiriri na ni gucokeria Ngai ngatho turariri nawe haha uje mathi Uhuru Park ani marathire oh wow Ngai amukire ugoci na Ngai amarathime they had a conference 3 days irarikire Saturday no anyite irarikire Saturday ne twacokeria Ngai ngatho ni andu ingi muno ona ni muhunjio mwari kuga kinjira ni uguka bo ingi mwena please ndirari hakwi ndari Nyahururu muthenya wa Friday tondu go ucianjirite tugitungane ku mutumia urakwiriria ku poreni sana na hano urikagia kumenya atiriri Mr. Muhia the life is not as usual ndikane wona ha githuraia andu maguthagirwo magikira hau iguru na kwina bridge na heko igirira rungu o gucoka tu urauma fote voyo ukabata bridge akagera watiga tu na yandu hako igira nothi na mundu ucio akira taru mutumia uria waguthiirwo hau mwanake ungi waguthiirwo hau ruci ni kwanja ndathi ana nyuki ndaitire maithori taru mwanake ucio aguthiirwo na karia atigite muhiki nyumba agikira mweno na kinyatha kigotho na guthirwo ni Subaru ya thiete speed muno no gutira andu agithurai meuragi nikio ndiakwirite turabatara gutwara mahoya githurai tondu hindi yari uguo barabara ri wacokire ukiingira rithathi iria ciahuranirwo hau cianake nigetha kigongona kigacire ri na kirugamiri kirabatara gu sustain
nĩ mahinya maya nĩgetha no andũ a Ngai mamenye no nginya mamenye ti gũthiĩ kũhoya tarĩ by the way address wambe ũmenye atĩrĩrĩ ũrarũa na kĩgongona gĩa thakame number one no nginya ũingĩre thĩinĩ wa spiritual warfare na mahoya nĩgetha ũhote kũrũa mbara ĩyo no rĩu gũthiĩ kuga cindwe that is not enough tondũ you are fighting with an altar yambarĩirio kĩgongona na gĩkagĩa na kĩrĩkanĩro na makarĩkanĩra ndikanonia haha mũrima kiu andũ a family ĩmwe magĩthira othe haya harĩa Jabi-inĩ Karate na tigana hunjia mathire makĩhoya kuma hĩndĩ hatirĩga kũgwa Karate rĩ arĩa moĩ Jabi-inĩ harĩa Karate rĩ nĩcanio tũraga yoka yagwa hau ndaraca-inĩ yatigaria andũ anga 8 marĩa 8 anga 100 moyo nĩ pick up ĩmateng'erie thibitarĩ kĩ Naivasha yakinya kĩnũngi kĩmonorio othe ĩkĩũraga othe koguo ngari ĩyo yatigarire gũtirĩ mũndũ ona mweka atĩ yatigia nĩ andũ nĩ mahonokio nini harĩa Karate no arĩa mabokerwo pick up mateng'erio Naivasha magathondekwo makarigitwo ĩkĩgwa kĩnũngi kĩmanina othe thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao so no nginya ũmenye atĩrĩrĩ o identify now power ĩrĩa tũhetwo ya kũrũa na maũndũ maya rĩ number one nĩ kũ recognize authority thĩinĩ wa Kristo Jesu tondũ territory demons waga kũgĩa na ũũgĩ wa kũmenya nĩkĩ kĩrekeka thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho na nĩ wamenya ĩnyitaga spirit nĩgetha ũmenye kwĩra territory demons rĩ ĩmubaga controlaga the people na matiũkaga na powers atĩ kũmũhũra na thimbo ndauga mũbuate matihũthagĩra watho mahũthagĩra powers como control hena kiuria very important ndina kĩo hau o tũgĩthiaga na mbere oriat tondũ igua tarĩ kũrĩkia tũrarĩkia cia harĩa barabara-inĩ now what's supposed to be done there hau harabatara rĩrĩ hatũngane thĩnjĩri Ngai hatarĩ show off tondũ ngoma nĩ itegaga hunjia mũno ũngĩthiĩ hau nĩ matter of show off there is nothing you do but if you there go there because of the purpose of God already akoraga tũthi Gĩthũrai na ngĩwe twakinya harĩa Gĩthũrai taito cia Kingdom Seekers Glory tũigĩo hau tũtangĩambia na harĩ twambĩrĩria na hau Gĩthũrai tũthi rĩa kerĩ tũtigĩthiĩ harĩa okorwo kwenda tũtibange tũthi next week I have no problem ona ũngiuga rũciũ wenda tũbange rĩ rũciũ by the way no tũthi mũthenya wa rĩrĩ nĩkĩ gĩkuo Friday andũ dia karenda tondũ twagĩrĩire gũthiĩ kana tũthiĩ Wednesday ndathi gũthika mũtumia ũcio ũrahurũkire next week reke tũthiĩ next week tondũ tũgakorwo na ibada hau nĩgetha tũkorwo tũkuo nginya instrument thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ we have an instrument there that will be very good so I'll be so happy twamĩbanga atĩrĩrĩ next week Monday sawa tugakorwo hau na intercessors othe tukoragwo na group-inĩ itũ ya prayer warriors na hunjia othe makonekana na mũndũ othe ũkwenda gũtũjoin tugakorwo hau na Pastor Paul mũbange instrument mũthenya wa Monday ciothe ciĩkĩrwo hau na generator will have a service there na nĩgetha tukorwo na ibada ya kĩrathimo ũhoro ũcio nĩ mwega Monday ya next week Monday twĩ harĩa etagwo Makenji nĩ wega tũthi twarie hatirĩ thakame ĩngĩgũitĩka hau thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na gũtirĩ andũ angĩ magũkua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ngai amũkĩre ũgooci amen haya rĩu rĩ tumako nĩgetha tũkinye hau wakorwo wanjũria kĩũria kĩega mũno na nĩ excitement ya Monday ndũrete ndekĩte video hau nĩ excitement ndagĩ nginya ndahana utangũra no tũkoragio ũhoro wa territorial demons tũkoragio ũhoro wa territorial demons so nĩgetha tũmenye bũrũri wĩna territorial demons rĩ nĩ maũndũ maigana twagĩrĩire ku identify that we may understand wa mbere twagĩrĩire kũrora kaũndũ kahũthũ mũno which kĩrĩa metagwo atĩa agũrũki marũgamagĩrĩra territorial demons andũ a Gĩtengera nĩ moĩ Gĩtengera kuma twahoya gũtirarĩ na agũrũki nĩ hĩndĩ mũgũrũki ũngĩ ũrokire no ũrĩa warĩ harĩa ũgĩikũrũka prison ahoirwo na agĩcoka nomo and he's a good man okay demon ciethaga rĩrĩ wũikaro no harĩa ciethaga either ciathĩrĩrio ũrutwo ta igongona nĩ ndakũria hĩndĩ ĩyo na andũ arĩa mengafu matwĩre ũmũthĩ thaa ici hwaĩ-inĩ ũyũ matwĩre nĩ andũ igana mengafu mena ciana acio mahũthagĩra those magic charm mahũthagĩra forces powers na majini nĩ andũ aingĩ me ciana icio nĩgetha tondũ ndaimono icio kana majini nĩ ciethaga handũ hetagwo wũikaro hakwĩnyitĩrĩra itirĩ mwĩrĩ because she spirit kuguo ciethaga handũ ha kwĩnyitĩrĩra na ciarĩki kwĩnyitĩrĩra rĩ nĩgetha ihote gũ control the city
I remember na Gwario mbere ya Ngai na Pastor Nyaga ni oyo guo mutumia agioka akenjira uko gatuhoere nyama kima uko kahoere biashara ni ndathi nyama kima guthi no mia hena customer ndathi guikarira thi uguo ikonia ria mboco ria hau ri atudie no nginya kiuga mbu ikonia na ria mboco na bebe akenjira mutiga ikarira icio ndahiro Tanzania ino ni akore customer ire ni ago control ici ino ingi ni akoni ni sustain muturire wakwa na njitire ndimuhoere ndio kana ona confusion kama hinya mare mataramuigana no na confusion hiyo ni Maria na Pastor Nyaga akoragwo Githurai ni Maria na Pastor Nyaga ni Maria riu tukiona nugo Pastor Nyaga akijire he mundu tukuthi kuhoera tondu ndiahota ku understand ndio we yarutaga supermarket ya thire yatagwate Tuskys ne ndio ngirathirire thutha ukwara kwari na kumat kwari Tuskys agaruta Tuskys ne arutaga nayo riu ne okire igioka guthire ni gwanjirie ni tukahoera athoma gwitu kanitha-ini twathi guikara turia no riu ni ndamuri tukimuhoera kijia ino ni akore customer ino ni akogitira biashara ino ni akogitira na ako sustain wira uyu na negirwo Tanzania na akerutira bia we no igure tugithi Mombatha mutumira aturia ni ahorwo thimu nigetha areke maundu maya mothe so ni power e control gado kigongona kiu nigetha ki sustain no kikona power go control andu riu no okoraga indo imwe heido okoraga nginya indo imwe cithondekagwo inyite soro cia andu arrested number 1 ni shrine kana magongona kana altars kana churches isiago marito macio no ito mosque no ito church no ito whatever but for example ado cio maretha nyama ya guka control the kingdom gutiri uthamaka gotari na territorial demons ginyama uwa fururi gutiri uthamaka gotari na those powers na nikio uroigwa president yogeugete shoot court and jail na ndio ucio ngirari thutha wake raugete atia shoot and kill ndio onake mundu akauga shoot and kill at the president ndio nauga wega ukwageri uge shoot and kill ndio ni kawaida kane another forces organizing their life no rigo hati hado akorigwo ni kumenya atiriri we know this man very well we know this person very well we know this person very well mundu yakoretwo kwa minister of roads na tukionania thitima kura tu peke yake ni afuta mundu wa kura Jomo Kenyatta na ni thitima ciora ni getha ahota kugitira andu tondu ndege na ingigo iria ciurage andu kana ki no hane uga ni era borithi mucingo mutinengeretwo wa kurithia ng'ombe riu ukamenya atiriri these things tondu na mwana ke urariraga uyu warathire mwana ke uria Nairobi ri that guy is crying alone royo garaugire deny ginyarwe na thundo akauga deny that's not me so uri magika kiundu kiuri it is the influence of a certain powers it is the influence of a certain forces you understand ni dereva igana moi sari gagari na iguaga aigi na makao batikira hau sari gaginya gwekirwo ihiga road block nie de mbere ya Ngai na ukori na ndauga ugo de mitambo-ini yaku twari nie mama Koi na sister yake na baba Joan twathia kuhoera kwa mama Koi kuria kundu gwitagwo Musembe twathi twakinya handu ne ngari yakwa twakinya sari ngari yakwa ikiraga break oguo tu ivika ikiambia kurora bara hare hetagwo ha Mushaina ngithi kuguthwo ni bathire ni rori ri cikurukanetie ndimenya gwa ndacokire mwena uyu ikiguthara Land Cruiser yari hau igituo kuguru kwa left biu gwathiago tugiikara hau na ni rucini rwa thinacara tukira na tweheri ngari twatindia hau kibunja na ngari ndarikia na ndomira hau na ngithi na ngihoera andu na ngicoka tondu ndetire makanika hau na niho ndamenyire surely here there is a demon tondu ngari yari wika gutie ngari ingi na ngari ikiraga break wika yaregire alone na ndiahanyukite ko ndahanyukite no tungirora ngino rori ino ndari na speed ya 60 na ho ngari yaregeire igicoka igitega igithi kwi mwena wa marori uria acokire mwena utukiguthoi wari mwena uyu ri I don't know it is by God grace ngari tukimitindiko kahora tukirihacio tukiguana nacio twaguthire thutha na magiturihia ta matumitwo ni uria muru tondu no rangi yake ri na karangi kanini yaonorirwo na kimondo tondu agituire kuguru kwa ngari itu kwa left na ngimariha riu tugithi hau kibunja makanika agioka guthondekera makanika njuririe atiriri wa Moro twathire nginya gwitana Moro ajuririe atiriri
kwani hamjui hapo? Hata jana kulikuwa hivi. Oko no ririkane ndereba uria wonire family maumite Ruracio uria wonire guoko barabara. He is my friend. Na nikio ni wona ndihatukaga accident yona iriku. I never did ndetikira kuhituka accident yona iriku. Mundu ucio me ngari ni magithii uguo ri akiona ngari accident. Ari hau akira ndereba uria wa makuite na we ne ndereba rugamia ngari. Uyu akirega uyu agicuhuka. Guoko kuria akorire bara ri ni kwa brother akere mari Ruracio akiona tha. No hamenye uyu ni my brother. Alicoka kora ni Nissan ile gukuite andu othe a family. Tondu riu ri ikoragwo na ke forces kingi gitindikaga andu. Ndio kana ro wakora divine agucagia andu kana andu a magician crusade urageri gwetana nginya ukaruta publicity na kina andu na instrument igoka andu thate magician agoka hari akanyita tandu anyitire soro cia andu makaihora hau ona mamenete mundu ucio makauga no ngoma me hau othe maikarite hau neo power huthagirwo ni politician that hota kunyita the soro cia andu iga control meciria mandu na soro cia andu makaga kwimenya na gutaukwa hau no menyaga atiriri now the territorial demons is governizing the city, is governizing the land, is governizing the community tondu riu haria kuri guti mundu uri hota gwitaukwa na kwimenya thini wa miturire ya na hindi ciothe makira unchi kindu ni manyitaga ngoro cia andu na meciri ma andu ona korwo ni indo ona korwo ni maundu mothe ona korwo ni barabara China mekaga atia China makiambi barabara mathinjaga ng'ondu thenge naingi magathikwo ku ona matihutagia manengeraga inyue enyewe nigetha murute thakame thini wa tiri wanyu manyita makamwira mukururie nyamu icio cithicitete thakame mwena onoyo macoka makamunengera muri nyama inyue na tiri wanyu mwanyitwo ni China mukanyitukirio hau marikia gwika uguo ri tenda ciothe nio muheaga nyumba ciothe thie kundu guothe nginya mikawe norona Mombasa Road nginya nyamu ingita riu marikia haria Mombasa Road makabara mbere mekirite nginya ki monument yao hau ati no nginya mumeina mirire na andu makirara mikamuno makiuria what is this ici ne ndo agimeragwo niki na nikiona kundu guothe makabara no nginya mahande kinyamu kihana an altar kihiga na kihiga kiu guti mundu ungikimunya kirore kihano kiari kiwekirwo guo they stabilize their altar from there they governize that place nduri wona nginya mundu akivikivi ni arerwo na hane ni horaga andu na akarekia standing kada kehatiriria thutha thini wa rori igiri tondu kigongona giki nigetha gi sustain kana this territorial demons nigetha igi na power no nginya control the flesh and the soul so nigetha control the flesh and the soul ni wakoraga riu andu othe cia kurutirwo magongona ni inyitaga mioyo ya andu Bwana asifiwe sana. Ninyitaga mioyo yake mioyo ya andu na nikirona nginya kirabu gikihingurwo tha ici kirabu kirongoreirio maundu macio kihoragwo na gikaheanwo njohi yato no kanitha nginya mutiretio sadaka muthenya ucio gutiri mundu ungi ukahingura kanitha mwena andu family na andu atano tondu these are two parallel kingdom. There is this kingdom and there is this kingdom na this kingdom igeragia kurwana in this kingdom ugira mundu ucio tuguthomaga thiini wa Mathayo ucio akorirwo ni Jesu Kristo daimoni icio ciaria Jesu tutware kwe ngurwe iri nicio ciathaithire Jesu nake Jesu agiathika agikisito make ngurwe icio muthuri ucio horwo ri athire Decapoli. What is the meaning of Decapoli? What does it mean? 10 cities. Decapoli mean 10 cities. This man ahujirie 10 city in one day. What? Ahujirie thutha wa kuhorwo city 10 kugu mundu ucio na potential na nikio kiria territorial demons ya mufataraga tondu ira hota control 10 city within one day one person mundu mwe potential ya kuwite shigira thini wacio ni ira hota control 10 cities so muye no ko we no hoti wa control guku guothe no dia kigo kire na cio. Bwana asifiwe sana amen na itikana tukore thini wa ritwa ria Jesu mundu uyu cia mukorie muthiritu ria Musamaria mutumia Musamaria oriyo ni Jesu muthuri na nyaonete Jesu akiona ni agwira muthuri ungi Jesu akimuria atiri muthuri waku to Jesu nemenyerere ciria riake akimera ndiri Jesu akimera no gatando no rio tigire nyumba woka gutahira mai ma gwithamba ti waku nene mutumia ucio niguo ahingukire maitho akiohoka akianiriria itura riothe ya Samaria within one day ahujiri itura igima ria Samaria within one day ukaimuone Jesu tondu those forces and powers ciaingira thini wa mundu cikorwo cigetha maeneo to control andu na ko control hinya wacio wa andu kindu kiria cieka ni ko baidi cibaidaga baidi ni kuoha
so ciohaga meciri ma andũ ciohaga ngoro cia andũ ciohaga spirit cia andũ cikoha itũra cikoha potential ya itũra cikoha indo ona bũrũri ũkohwo gũtirĩ mũndũ ũrahota gwĩtaũkwo na kwĩmenya na gĩkĩ nĩkĩo andũ aingĩ magĩrĩire kũmenya thĩinĩ wa mĩtũrĩre mamenya atĩrĩrĩ God help us because of this binding na mwanyitwo rĩ mũtimenyaga mũkoraga nĩ mumĩrire o ta koro ya ngoma mwanyitwo mũikaraga ũguo weri na nĩ njũĩ atĩrĩrĩ mũramenete president atĩa wĩkuo mũmenete atĩa mũti mũmenete biũ kwa Gen Z nĩ mũmenete biũ tikũmũmena nĩ policies na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na maũndũ marĩa ũguokire atĩa anja we don't like this man anymore nginya makamũinĩra kĩ aende no mũriũ kakũraunche ngari rĩ mũraki ayuthi arĩa mararĩ kũrĩa KCC mararĩ ngiri cigana mararĩ ingĩ o Gen Z acio ũrona crusade yũkĩtwo nĩ Gen Z ũguo na nĩ ngari ĩreka atĩa ĩrarugũrio Bwana asifiwe sana amen nĩ ngari ĩreka atĩa ĩrarugũrio na yarugũrio rĩ nĩ andũ igana makinya kũu andũ aingĩ nĩ andũ igana marĩa kinyiri nĩ andũ igana marĩa erutire nĩ andũ igana marĩa hothire nĩ andũ igana marĩa neanire he mũyuthi ũronire kũraura he mũyuthi ũronire kwĩna heho aca thaa ici he mũyuthi ũthiaga kesha hau wene ũngĩtũcokeria kĩũria ũngĩthiĩ thaa ici gũtirĩ kesha thiagwo nĩ young people kesha atigarĩirwo aciari arĩa maroka kũrĩra ciana nginya direction ya kesha nĩ yathirire moka kesha kũrĩ nĩ ũndũ wa mathĩna nĩ ũndũ wa ruo na kũhera ciana cia wĩgarũrũke but launching ya ngari teno nĩ ona 1000 ndonire ngathĩti yandĩkĩte 1000 of youth nona nĩ Gen Z na ona gũtirĩ kũrĩa angĩ matonire ngari ĩyo tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ akũhĩrĩirie hau ngari no ngari ĩyo nĩ ĩgucĩtie kĩrĩndĩ kĩingĩ na andũ aingĩ nginya magakinya harĩa ndinauga ngari ya devil worship wambe ũmenye ũrĩa ndauga the powers that control no anyita nginya politician maroya another way marauga turi wa bia hii kitu tutabeba asubuhi 2027 tondũ rĩu nĩ mahota kuona atĩrĩrĩ mwanake ũyũ rĩ nĩ mwanake mũnini mũno ndenda gũkuonia ũhoro wa powers and binding ũhoro wa hinya na kuoha mwanake ũyũ nĩ mũnini mũno ararikara na kwĩrĩ moko mũkora nginya agĩtwarĩra ngari icio mwanake ũyũ gũtirĩ mũndũ atũmĩra message no andũ othe nĩ maumĩra ta mathi maandamano o arĩa maumĩrĩte maandamano nĩ akucia crowd na andũ aingĩ matirĩ mageithani matirĩ mamuona na angĩ nginya mauma thĩinĩ wa mũcemanio ũcio matonete ngari ĩyo no aingĩrie ngari ĩyo ndĩngĩri onete actually tĩria ĩnacio ona citagĩkĩiganĩrwo na even a fraction a 0.1% ya andũ arĩa maumĩrĩte ndĩrenda ũnjokerie ũmũthĩ tondũ nĩtwarĩtie ũhoro wa maũndũ maya nĩkĩ kĩarutire andũ Gĩthũrai gĩkĩmaruta kawa Ngware gĩkĩmaruta kũrĩa Ngong'u gĩkĩmaruta kũrĩa guothe othe magĩkinya hau na gũtirĩ mũndũ ararĩhirwo fare nĩwe werĩhagĩra fare nĩkĩ it's a power rĩu rĩ ndĩrenda tũingĩre session 2 na session 2 tũkĩingĩraga nĩmbe ndirikanie mwĩroreri witũ ũhoro wa rehabilitation ĩtagwo Sarah Ezekiel ya mũrata witũ wĩtagwo Ann na Sarah Ezekiel nĩ koretwo ĩgĩteithia ciana iria ikoretwo igũmĩirwo nĩ maũndũ ma monyi wa ndawa cia kũrebia na nĩ ũgatũkĩra topic teno ya ũhoro wa territorial demons na twagĩ nginya ũhoro wa agũrũki still no nyende kũria kana nyamũ ici nĩ affectaga andũ kũhũthĩra indo ta ici ndawa cia kũrebia to tarĩu rĩ namba ya Sarah Ezekiel mwĩrori baithia kwa nĩ kwenda gũtwara mwana waku kũrĩa namba ya house screen-inĩ ndĩrenda kũria kĩũria ũngĩthiĩ kũndũ ta Majengo rĩ nĩ kũnyua gũcangaga mũno haya ũngĩthiĩ kũndũ ta Kayole rĩ nĩ kũrĩ ũici mũingĩ mũno haya ũngĩthiĩ Gĩthũrai kĩa 44 ũngĩthiĩ Gĩthũrai kĩa 44 aici kĩa 45 o taguo ũnguga nĩ njiguaga airĩtu mũno magĩteta makiuga arũme a Mũrang'a haya is it possible andũ kana nyamũ ici ku affect mĩtũrĩre andũ tondũ tarĩu ũngĩũrio Majengo cang'enyuagĩrwo kĩrĩ atĩ no kwĩrugagĩrwo rĩ tũgĩcoka kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ ũthiĩ kũndũ ta town kũrĩa Koinange Street ũthiĩ Gĩtengera harĩa Jupiter bona ti Parliament Road nĩ Koinange Street
Ngũria atirĩrĩ, ngoma nĩcio ikũiga, maroho nĩ moĩ kwĩiga mũno, na nĩ moĩ kwĩbanga mũno, na nĩ moĩ matũra marĩa mangĩingĩra. Nĩkĩo igua mũndũ auga atĩrĩ, ndauma Gĩthũrai kĩa 40, ndauma niĩ njikarĩte Gĩthũrai kĩa 44 mũno, matukũ maingĩ, na ngaikara Gĩthũrai kĩa 45. No ũngĩrora andũ arĩa maikaraga 44 nĩ ahinyĩrĩrĩku mũno gũkĩra arĩa me 45. Ndiũĩ nĩ ũguo. Ndiũĩ kana nĩ ũguo. Haya, wĩgĩtengera-rĩ, mwena ũyũ he mwena maetaga wa igũrũ, nĩkuo gwakĩtwo mafurati marĩa manene ma goro, na mwena wa Mwĩreri-rĩ, andũ acio me mathĩna maingĩ mũno. Ona he mũndũ augaga ndathama mwena ũyũ ndathi mwena ũyũ ndahara. Ũguo nĩguo territorial demons cirutaga wĩra. Koguo nĩ kũrĩ gatũra cimenyaga igũgũtwara itũra rĩna nigetha ikonina na Joy. By the way, influence ya Joy nĩtwathomire nawe ibuku rĩa Nahum chapter 3:4 yuga nĩ tondũ wa ũmaraya ũrĩa wĩingĩhĩte mũno, wa mũmaraya ũrĩa mwega ũrĩa ũtũmaga andũ manyue mũrĩri nĩ ũndũ wake, na agatũma ndũrĩrĩ itharanagia nake cio kombo-inĩ. Koguo nĩamenyaga atĩrĩrĩ, mũndũ wothe ũgũkoma na kũu ta rĩu harĩa Kilimani, ũthiĩ Kĩrĩrĩcua, you find Koinange, na matirenda gũthiĩ Parliament Road, matirenda gũthiĩ Marigiti, matirenda gũthiĩ Expressway tondũ kũrĩ kwa mangĩkĩona andũ aingĩ. Nĩ tondũ territorial demons ĩkagĩra andũ mĩhaka, ĩkauga mũhĩa tũrenda wĩikare mũtũrĩre ũyũ, koguo twamũingĩria thĩna, twamũkũrehe haha wĩikare in this spirit. Ndĩaragia na mũtumia ũngĩ aranjĩrire athama agĩaka furati harĩa Gĩthũrai kĩa 44, na kuma hĩndĩ ya kĩhara na kĩhara nginya ndarĩ ngari, na nyũmba icio cikarwo nĩ andũ matimũrĩhaga rent. Agĩcoka akĩona tũbeca tũngĩ agĩthiĩ agĩaka Mathare, nginya ũmũthĩ ndarĩ arĩhwo. Kuma rĩrĩa akire nyũmba icio mĩaka nenda mĩaka rudi, kuma gĩthurano kĩrĩa kĩinagwo Ngomongo. So territorial demons ciatua kũnyita, inyitaga andũ ikamekĩra to a certain place, a family, ũgakora family ĩno ndĩhikaga, family ĩno nĩ manyuaga, family ĩno ũgakora no cica nyuma mũhiku, nena for example ya kĩhiko, na mwĩ hau mũikarĩte mũkĩhũranĩra thimũ na mamu wanyu. Wanjirũ itũ nĩ ikarĩte mũno, o hĩndĩ ũkaigua twana twarĩ hau nja, akauga ona nĩ agĩkinya agoka akauga ona kendaga kwenjerwo mbuĩ gũkũ, tondũ roho ũyũ wanyita, it is a spirit. Ngwĩrire territorial demons, it is a spirit. Nĩcio itũmaga andũ magũikara to this scenario. Inyitaga nginya andũ a Ngai, andũ ahonoku. Ona ũgĩkahota ku identify anabii a maheni kaĩ marutaga na kĩ, na marutaga na territorial demons. Nĩtwathomire nawe andũ aya mekĩra nguo cia marangi maoperataga under the second heaven, under the foreign angels, na nĩkĩonaga nĩ kũrĩ colors iria andũ mekĩraga makĩruta magongona mafurani, tondũ nĩ territorial powers. Kũrĩ andũ mekĩraga cia mathiko, kũrĩ mekĩraga cia ũhiki, kũrĩ mekĩraga cia marangi yerũ na indigo na kĩna andũ, na marega gwĩkĩra nguo icio makaga kũnyita network ya kĩro, makauga imekatika raini imepotea, tondũ it is a territorial powers. So mũndũ wothe nĩ ĩnyitaga matũra, yarĩkia kũnyita matũra ĩkanyita community, yarĩkia kũnyita community ĩkanyita family, yarĩkia kũnyita family ĩkanyita mũndũ individual. Rĩkorwo ibangĩte ũgĩkora matũra-inĩ macio rĩ, tuge nĩ ndekora Majengo, onokorwo kũrĩ o marĩ kuo na matiranyua njohi icio, ũngĩkora territory ĩyo ĩna maũndũ macio rĩ, what are you supposed to do? Haya, wambere waingĩra matũra-inĩ macio rĩ, ũikaraga ta andũ acio. Nĩ njikarĩte Majengo, twĩna my brother ũrĩa mũkũrũ wĩtagwo Kamau, na ndathi tondũ nĩwanjĩtire njikaraga gwake, na tũikaga nyĩmbo ya Ndoro na nĩ Nairobi, cia Ndoro. Niĩ mũndũ wemenyerete gwĩnyuĩra thuti, ndacokire gwĩkora ndĩekĩra ta andũ acio ũrĩa marekĩra, nginya ngĩcenjia ndiamenyire. Niĩ nĩ mami wanjĩrire atĩrĩ, mũriũ nĩkĩ kĩũru, ngĩmũria nĩkĩ, ai we ũtagĩkĩragwo ũũ, ngĩmwĩra niko sawa, akĩnjĩra ndũrĩ sawa, na nĩho ndacokire kũmenya nĩkĩo Jesũ oririe andũ maugaga ndĩũ, ndwĩmenyaga. Territorial demons cia kũnyita ndwĩmenyaga. Ũũ nĩ andũ mambagia kuga na producer ũguo arekĩra tiguo arekĩraga tene, na producer ũrĩa araugaga mbu thikũ ici araugaga ibu, na tene ndaugaga ugaibu. Rĩu warora maũndũ macio mothe ũkona atĩrĩrĩ, na haha he ũndũ wa accommodate kana ũndũ wa kũnyita na ndũrarĩ naguo hau mbere. Mũndũ athame rĩu nona nginya ta rĩu politician makorwo marĩaga na gũkũ nja, no mũndũ arĩkia gũcagũrwo gĩtĩ-inĩ kĩu mũkauga nĩ acenjirie, nĩ agarũrũkire, nĩ maroho akoraga kũrĩa makamũingĩra gũkĩra ũrĩa manamũingĩra. Rĩu wakinya kũu rĩ, warealize nĩho njugire identify, we menya kwĩna maũndũ macio rĩ, ona Jesũ nĩaugire wamenwo itũra rĩrĩ rĩ, thiĩ itũra rĩrĩa rĩngĩ, ndwĩkinya Jericho, ndwĩkinya kĩrĩa augire, ndwĩkinya gatũra kau augire atĩa, ndwĩkinya augire atĩa, ndwĩkinya Judea,
Jesu atacokete. So ni wega gucenjia ona taru ni mwena ore ndakite kanitha ta ndakite mwena wa prison iri wirurenda ona chema ni wa kanitha ni wathekagia andu kanitha akimera atiri Ngai haria twakite kanitha haria prison iri agago no imagine jakite kanitha prison hawa kwina gite ya prison mbeca ciakwa ciothe ndeinvestire kanitha-ini ucio nginya hece ndungu ayuka kuona kanitha urakirwo wa devil worship no ndakirwo wa devil worship no na hece ndungu aihoreire thimu agitengera umwe mwini akijia wathio moye kungemende guku kijana ni nyuma mokete kuona wa B na muigai wa Njoroge wakiuga atiri moka kuona kanitha maraigua urakirwo hau na muthenya umwe na no ashuma no ni matwakire na wiki igiri tondu riu hena no mia wina bia ni ukwa kana ihenya no twarikio go kanitha warika niko wiguite inoro yokite Royal Media ginya tukimamora kanitha tandu kuihurite ginya kuria nja no kanitha nduraihura andu kanitha ndurathi na mbere kanitha nduracoka ndoreka atia niguo Ngai ahe adirikani horo wa territorial demons tukiambia warfare ngitaragiria andu niguo twacokire tukiona kiwanja haha turi tuona haha turi ri nginya no igwa shirika makiuga aria kenda hari na ngoma njuru hani ona nginya mushirika na menya 2000 kuri irathi no hari ona ndari na arimu ndari na ndagitari ndari na borithi ndari na sergeant ya borithi no ni tware magwo ni kuri hathitima cia 1000 ni ndika muthenya mwe twekira fundraising ngindo wa thitima tweka fundraising ri muthuri wa kanitha ri wetagwo Njogona ri akiruta 5000 aigua no aruta nyingi agicigira tugethi wa vici asigirire agethicigira haria wabici na hindio ni kwari na bara nyingi andu mauga ne hingire kanitha akanenyi ni njikirete na kanitha uri ho na no ndirahunjia no riria Ngai ajenjiri tugicenjia face tugioka mwena uyu ungi I can testify the goodness of the Lord uwo mundu umairia maundu mangi njugire atiriri rucino konoria kire ndomire status ni ya WhatsApp njugire atiriri utanoka kuhikania ri etha Ngai muno muhoe direction nigetha uge atiriri uhoyage ihoya riu deliver us not deliver us from evil ndio kana gathomire kanyamu kau igathomete tuthomere uria nyandikire status ni yakwa nyandikire atiriri ndika postire hau rucini ndauga atiriri mundu wa Ngai tondu rimwe no nyenda gwikira andu aya although njikira guo makoya undu ucio we personal take time to study your partner before marriage because lead us not into temptation is better than deliver us from evil. Why fight demons when you can avoid them in the first place? Wow. And you told us pray for your partner. Lead us not in temptation. Hadoka hoya atiri deliver us from the evil. Nika undu ungiahotire kwe avoid nika undu ungiahotire kwigiriria no kungiko kwina territorial demons maigu gutongoria nginya ogerie kwirwo ni aciri ni ire tuigana mararira tha ici mamu wake mera woi gacira ka uragera noko ndagereire kaundu ka uragereire noko tiga mwana wakwa ama professor of that life kaua taundu niki we ni mama mi utahotire kwibangania ni ngota kwibanga ugakora nginya ire tu acio mathi marageri nginya kwibanga na no twara mararehe muci na tikwenda ko ni territorial territorial tuaga nginya family planning ndenda gutambura family planning igwa nginya mwire twero ndwebangite akwira ni nginya ndakibangite biu nginya ndagitari akiri ndagitari uria witagwo ng'ania uria urehagwo ni nginya ni muhi wa gutara andu hau niwe watwiria twikagio no na ngigeria na ngitiga ndahitukia na gagiuka tondu hindi ciothe territorial demons cianaingira ciuga muri ngiagira ciana muci mugiagira ciana muci mutikahika muikarago no ria wageri kuhika ena thimbo ya muthuri amya thimbo ya muthuri mundu ucio ndecire no muririkanagia nginya uriri ni ngoragwo guku wea ona ndaririkanaga kwina mutumia oro kimuhe irio the mind is not there even the marriage bed no muririkanirie kwina mundu guku tondu territorial demons muiritu ni ahikire ni ageririe ni ahoire hanini agikira mihaka na akihota kwigwatira muthuri no muthuri uria akora ri ni maithori thini wa miturire yao na icio ni cikoragwo na chronic diseases ni cireha murimu wa cancer ni kiona cancer ingira thini wa family uigwa andu othe manyitwo ni cancer diabetes any chronic diseases irehagwo na ni territorial demons na nikiona mundu mwangihona thini wa family iyo the rest of the family ni mathi mahonete ukarigwa atiri tara family ngitwahoira Javine twathiete na Pastor Paul mucicio no akuagwo ona ndu ingi makwite ni cukari no mathiko makaire tuku ka muico twahoya ri gutie kwa igwika mathiko na gutie kwa igwika mundu ngi wena cukari up to date
na othe manyua cukari ni mariaga irio cia kawaida no mucio ucio gwathikitwo andu aingi muno tondu kiria kwandindika ni mundu ukota ku identify kwina chronic disease kana kwina territorial nigetha mahinge murango ucio ugacoka ugakora kuri andu mohetwo itura rina ugakora mundu ucio ndaumaga ni tarogirwo na mathare ono ngigeri kumuruta no ukamukora mathare aguthiururuka acoke o mathare akauma githura-ini akauma ndahunyukite ngima kwa wainga ndigacoka akaina akiumira githura-i uguo akauga ni athie Roysambu no thutha mieri 3 mwaka umwe githura-i ono ngigeri kumwika atia you find him ndikugeria gucokia no nyane territory no nginya nikionaga heto maundu ugeragi kurira tugagucokia tumundu to masturbation ugeragia gututiga nginya tugakuhoera no kaigwa ne twaria ndahoire andu muno ni undu wa masturbation ngociaga ndiria ndanahoera andu na hindi ya family na iroto ndahoera andu ta hindi ya masturbation and I thank God tondu nginya atumia akuru andu agima ngai ni atutongoretie na kiugo kiu tondu andu aria marangorire ni andu mena miaka ethiangite ti aire tu ya nini andu mena miaka nginya mundu ureciria na family mundu ureciria ikarite wega agakwira this is the bondage ituraga enyumite thutha na ni ndaremirwo na ni andutire nginya kihiko-ini so warora maundu macio karora immorality it is a territorial demons ni kukuga majengo ni kukuga na guku Kitengera Jupiter tondu de moire tu wari egitengera aruta wira huko-ini kire Jupiter akinya na ikuruta ruko ni bahati ni mukurino ni amerita baada yu athia akaingira handu agacenjeria na akiuka Nairobi akaigira nduka Naikuru agacenjia ngo agekira mini agacoka Gitengera riu niguo kira kindirira akinjira please ndaguthaitha ni deliver me ndeithia kuma thina-ini uyu ora ndakwira gokite na gicunji gia 8,000 wira wake ni muthuku na nona wira uria ugwa ni muthuku riu ngumuhoera jethe chairman wa kanitha kana pastors njigwa me Jupiter na ndire na uru na mwene Jupiter akete ya biashara no igwire airetu nginya ahindi metawa China mategaga riu ukarigwa ati gwakinya ha nginya iretu ya makinya ni makira level ni matiga African riu nginya China nio maratega ha because it is a territorial demons uririkana ritwa Gitengera ni twainirwo ni Wangari wa Kambera APZ Gitengera nginya tucoce twehaka ki powder makeup riu na nikiona mundu aigira Gitengera ungiaga kwiruta na ti ndutu na wage kwetha Ngai muno no uriagana ni ndigukuhitha onayo woka Gitengera ni wagiria kwirora muno ni kuri karoho kau andu mauga ndori andu aitura mauga ati ni rugari uri ukoragwo ku ngimena no ati ni rugari na nyama iria andu mariaga kucia Maathai ngimona nyama iroka ni hana utharia you supposed to address ngimena this is a spirit na ria ndathire na kuria ni ho ndaiguire ritwa okay Kitengera amwe mauga ni ete na ngema kauga ni kamini skirt kutu mahali kumetagwo na kamini skirt na wathi Gitengera ongia kwimenya na nikiro na Gitengera nginya tha ici thirikari ndira hota kwetha kiwehonia gia Gitengera tondu Gitengera jamu iria ikuona wewe ni ukite Gitengera ungitua kunyitwo ni jamu hede iku nginya borithi makwiraga pastor tohoere ni ikara mathaa matatu ni uikara mathaa matatu no karigwa andu aya ni kuinuka marainũka no karigwa marathiko no arikia kuingira na kuo kona maundu manene muno so that's how the territorial demons ciekaga ciatu guikarira makanitha itikuraga kana ugakora kanitha iyo ina shirika mekaete atia athini pure the church is doing good but ya shirika ria meko mena building ithaka but ni athini muno tondu ni cirehaga roho wa thina ni cirehaga poverty ni cirehaga procrastination ni cirehaga delay stagnation those are territorial demons or that how it operate they know miturire yao rihia ringi mundu ageragia kwi mundu ageragia gutika kuhenania akageria pio na akehita na thakame ya Jesu na no arikora ni ahenaniri na akauga ndakaekatia ndakate maundu ni cio iteithagia andu no andu aria mekanua kega those are the territorial demons hari andu mekanua kega na magigutunya kana magikuhenia oigua nginya ukoragwo uguciri ngingo thikiririe na nicio ireha nginya mucene andu aria menjuko na mucene andu ni matige kuigira ndubia ndire mucene ni territorial demons na tondu ndubia ndihoraga na ihenya riu mukimenywa ni hokoragwo ikirehe maundu maingi thiini wa miturire itu wow ndoria kiuria wacokanĩrĩria ciuria ta 10 hamwe okay tono waria nginya uhoro wa territory mawaganu kuhanika kundu kĩrĩ niki gitumaga some areas ikoragwo spiritually heavy tondu kana naho haitu gicagi hena handu twetaga horia gihari kana ritwa wega no ukihituka hau ona muthenya ukaigua tora like ukaigua tuge feeling ukaigua there must be ndure kindu urona
no hena kiguoya fulani ona mĩciĩ fulani ũgĩthiĩ kũhĩtũkĩra bara ya mĩciĩ fulani rĩ kĩguoya kiguoya fulani ndaimoni ciĩkaga atĩrĩrĩ ciethaga hostel ndio kana wathi handũ kaigua guoya nakora kũngĩraigua guoya kana ũkaingĩra nyũmba ũtarĩ waingĩra no kaigua guoya tondũ cio ioperataga na when she spirit and cio ka the familiar spirit no kaigua kuna na kũndũ kũu kũretigĩrwo mũno no gũkauma kĩũndũ ndio kana ũraigua ũguo no magecukĩrwo either kwĩ majini kana kwĩ roho fulani so indo ici nĩ ci positionaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao kana nĩ ci positionaga ma area we ũkũruta wĩra ũyũ ekaire tutwekaga Gĩthũrai gũkũ deliverance nigetha andũ mamenye mũno mamenyire na kairitu kau ka deliverance tweka deliverance ya Gĩthũrai kairitu kau gatahĩkaga rimi cigano gathiana gĩtambaya kĩa gathiana gĩtambaya kĩa marangi maingĩ kugu kangĩakoria gũkĩhoyo he marangi kahutagia gakomboka rĩu andũ matingĩhota gũkamenya na nĩ kangĩingĩria ona kahe family gathĩnirio mũthĩ na mũthuri ũcio nĩ tũgamũcera ndiga no etĩkĩra kũruta testimony ya kairitu kau nĩ mũthuri mũrata wakwa mũno ikaraga ha maita maingĩ ndĩmũkora ha BTL Rũirũ na indo ciingĩra handũ kana ikara eneo mũndũ wĩna thamiri nĩ agĩaga na sense ya kũmenya ndakwĩrire nĩ twathire nyũmba Gĩtengera twĩnie na hunjia ona Ara na Aroni ũyũ ũkoragwo kũrĩa UK twathi nao rĩ tũkĩona nyũmba yarĩ thaka mũno twathi hau rĩ ngĩigua kwanunga ngoma nĩ ta handũ hangĩ tũrarĩ na tũgĩthiĩ Nyahururu na Dora ngiende ori rika na he ũndũ ngoma inungaga na handũ majini manungaga so twathi hau ngĩigua na gũkũ nĩ kũranunga ngoma ngira Pastor Paul twari na Pastor Paul pastor wa Rũirũ no amuonire na andũ angĩ na Ara na Aroni nyũmba icio nĩ thaka mũno no twakinya harĩa ngĩmera pana ayo marauga wow we get the bloom we get the praise ngĩmera nowe hamuski the territory hamuski the heaviness mutiraigua atmosphere ya handũ haha hena ũthamaki ũngĩ na tuikarĩte hau soja agĩtuona tondũ tuingĩrĩte soja tuonete egũka gĩtũria mũrĩa honoku angĩkorwo mũrĩa honoku gũkũ mũtika thiĩ mwethe kũndũ kũngĩ egwatwĩria angĩkorwo mũrĩa honoku gũkũ mũtingĩhota nakuo thiĩ kũndũ kũngĩ mwethe nyũmba kũndũ kũngĩ with a good heart nyũmba ciakuo nĩ spacious nyũmba ciakuo nĩ thaka iria mũretha na niĩ ngũmwĩra openly gũkũ nginya andũ arĩa makwĩrĩire tierĩ nĩguo matwĩrire na nĩ mandathire he mũthigari waitagwo Mũigai mũrata wakwa etagwo Mwai wa Gĩtengera nĩguo ndaikarire ngĩmwĩra Mwai tondũ ikarĩte gũkũ Gĩtengera rĩ akĩnjia kũu kuorotagwo na kara ka mũira ona gũtiorotagwo ũũ naigua nĩ mũthigari ũrakwĩra ũguo gũtiorotagwo ũguo kuorotagwo na kara ka mũira ngĩmoria meaning ya ũguo akĩnjia weta nĩ ũgathiĩ hau ona mũthenya ũmwe ũtukũ atathiĩ hau magũrũ pastor we utaerewa ngĩmũria tondũ nĩkĩ akĩnjia this is the things that normally happen so nĩkĩciokipaga nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ akinya kĩnũngi akaigua guoya nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ aigue akinya kĩnũngi aigue guoya ũngĩrora ciana iria cia Pwani University etagwo Pwani University ĩrĩa arĩa mekire accident hau bathi ĩrĩa yagire break arĩa mandĩkagĩra nĩ last year either last year or last year but one mandĩkagĩra nginya aciari yao na koja andũ monanagia message no yakinya harĩa makiuga gari yetu imekosa break ĩrĩa gũire harĩa Kayore Naivasha I don't remember but it was fatal was very bad no ukirora maundu macio mothe ri you find the situation was not okay the way uri andu meciragia so riu undu mwe njagirire kwira andu ni atiriri no agirire kuhinguka maither maku na meciria maku ungikaigwa Ngai nĩombĩte mundu na ona mundu ni amenyaga nona kana ore kamenyaga ngoma igithii kana gaku ni kamenyaga mundu ina kana kanino kamenye hĩndĩ territorial demons operating kana kalira na gwakinya ukagukia ukona ni kahorera kana na ngui na bunda iria na kindu gitagwo instinct nicio Ngai aciete ni ihota gũkũrana even the demons when is allowed na so ni wega kũmenya wona maundu macio ni ukorwo na ũgĩ wa kĩro wa kũmenya now waigua ati wakinya handũ hena kĩrĩa ũkamenya that it is a praise that praise nĩ kũrĩ na ũthamaki ũngĩ ũrathamaka na rĩu ũthamaki ũcio we ũbataraga kũmenya wĩna wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twandĩkĩirwo indo icio ciothe thĩinĩ harĩa ũgũtũthomeire thĩinĩ wa Ephesians chapter 6:10 twĩrĩte nĩ wĩtĩkio gakogo thingu the belt of truth tondũ ngoma akoragwo getha loophole ngoma ona agĩũka gũkũate akĩrĩ ethaga loophole iria ingĩhota kũingĩra nĩ maũndũ marĩkũ ingĩhota kũingĩra thĩinĩ wa mũndũ ũyũ na nĩho Biblia yatwĩria matharaita marĩa mega tũraheo be faith ũkorwo na imani wakona wĩtĩkio ngoma ndangĩhota gũkwatake wĩtĩkio ngoma ndarĩ ũndũ angĩ gũtwara nĩ ũraiguire ngĩheana ũhoro wa Pastor Charles hĩndĩ twarithire Naivasha ndamerire ndikũmera twathi kũingata majini no acio amwe cio matũnjĩrĩ marĩ na makĩnjĩra baba itũ nĩwe wendagĩria andũ majini no he majini matigirwo gũkũ gwitũ na tũtikaraga na nyũmba ĩno nĩ yahingirwo twathi twakinya kũu rĩ nyũmba rĩ ngĩmenya ndikwĩra hunjia nginya tũkinye Naivasha
twakinya Naivasha ngimagurira ranji makarwe na ngoma maria hundu kuingira uguo nginya family yo yoka thutha witu icemete toingira nyumba uguo ri mundu wa mbere kwatakwo ni Pastor Charles ona tutawa waite tugithi kuhoya uguo ni ndo mundu anyito au meteja twambire kwamba na tikuwe Pastor Charles ndari na hinya gwenda kuga cienda gwika uguo nigetha tu panic aya kuma uri tuomwe hau tugithi Naivasha hai kanitha wa ASC tu kanitha ino wa ASC mutumia ucio twathire gwake no watwiri atiriri muthuri wake no wa majini okira gwotuko athi akakora muthuri ndareho ahingura bedroom akona nya ucio uragira thingo-ini twakinya kuu riu nyau yokire gikoro Pastor Charles magiria Pastor Charles nyumba yo Pastor Charles agicoka Nairobi it was not easy turathi ha kamwangia gatundu na ni twero wega muno andu acio ni matwira majini mararaga haria na matinda magiko na meko no twanie na Pastor Zakao na Benson mahitia maria mekire mambire kuria kugo ni twakibia mahoya tauni marire marigo ma ndoyari Pastor Benson atahikagira dirisha-ini Pastor Zakao abiri gucokia ngatho undu kore gutarafera ndauga we cast you demon thank you Jesus ni tekire over riu ndambire guteithia ya nigetha tucoke tuthie na mbere na twakoria andu acio othe ne mareketie andu othe urigwa mundu ari na ngari ciake ari na Prado na ni muguruki uyu ari na indo ciake uyu no mwene maguta petrol station fulani na thina wa mutu kuko nginige tugethi na hujani haya kuria address theka twakinya kuria ri niko ndakwiraga twathire kuigata ndaimono kuria gambuti cio kacibika irugarugite niho ndamenyire andu matire witiki tondu ndakuite andu nisa ningima no riria monie gambuti roka irugite cibiko makigwa guoya ndonia mundu ambi kwihorithia thimu ndatigario na andu angana riu twariki gucingata niguo maugi ndacokire kumenya atiriri aya maugire ati we nyonie twathi tutari na ndandi nguragirwo bara ndamenya kaka tukwire nake ndathinite cumbi ona ukahoya ukaruta cumbi ukaruta igoti na kuma thaa ithatu ciathire thaa kenda ikimomora nginya nyumba mwena uyu na kundu kungi twari na Bishop Edward wa Gates of Heaven turahoya guku igecina kwa nyina wa Githiri igecina kundu kuria kungi kwaje twakinya ku ngoma cia yari igetwira ndahithite maguta anointing haha muhuko ikiuga ati ona mugikinya ka demu turijua na mukajihitira mwika demu ndimwetarire guku twari na Pastor Macharia Pastor Ng'ang'a Bishop Edward wa Gate of Heaven nani twakinya ku nini ndagikua maguta aja augire atiriri nginya mugikastungana ka demu niko na waone mukibanga maundu maria mothe mukubanga mwagera kwa Ng'ang'a indo nagiraga mwita Pastor Ng'ang'a no iramenya riu ni mwangora haha very very strong riu mwangora nyumba guko njikarite ni mwangora nyumba indo ikiuga kai mwagethaka mwangora haha ndakora uria kuu kwari twahuruire mbara iyo tukirikia mahoya uguo kwa nyina Githiri gukihia tugika deliverance mwiritu ucio ugire atiriri ona mwanega henyoka ugithikana ko twana tore waiguite twaruga mai-ini ndarikia twana tore twarugire mai-ini umenye twana tu twari ruwi-ini tukiona twana tungi mai-ini ati turatwita twaruga ri tugikua thini wa mabresi twathie ri nyoka ikionekana yate mutwe ri tugika mwiritu deliverance Sunday augire atandu hani ataguruka augire ona mwanega mutingo no ndira ucokerire ona mwanega mutingo na ni matwethire mutingo ucio tukiwaga gutiere so ni wega andu hindi ciothe makamenya this is the things that they supposed to understand about the wahindo marahurana na rohoyo wa kindu gitagwo territorial demons na ni cikaragira muthamaki ni cio ikontrolaga nikio waigua andu makinya handu ta kuria State House ukaigua guoya wakinya ukaigua guoya wa umako where is this fear coming from undu uyu wa umako mundu urangenagia muno araugire ati aigua kiruthingo ndikumugweta aritu augire athire akigua kiruthingo kinene muno na kuma hindu yake akigia na guoya na hano ndamwira andu a Ngai ni wega kugia na gukurana maundu maria magiaga andu muno ni territorial demons mwenda bururi uyu uhonoka no nginya tutire na territorial demons kanitha ucio ni ndiugwa na wa ngoma no facilitator a kanitha ucio ni moe kiria marongoreirie kugo nikio rona atiriri ni gwakinya muhunjia ahunjia mwene maita na Illuminati na guti mundu mekire uru haya nona muhunjia aroga makore ikamba-ini ugatia mundu wothe ukagucagura nake ndagacagurwo ukarigwo power ici iraumako mahinya mara control nginya bishop pastors levered it is a territorial demons not hoire na turire Ngai na kegi na tucoke njira-ini cia Ngai na tumathie njira cio thingu
nigetha Ngai witu atuhotanire we territorial demons. Oguo noguo tungika tondu rimwe itionekana na ndungicikora na thimbo ndungicikora na itimu ati muhia ndungiuga ndathi kugira UCS wa guku tuitukanyite territorial demons. Ni wega kumenya haria gwakinya reke Ngai oge ithenya riake nigetha tugie no hotani. Wow. Thini wa ritwa ria Jesu. Amen. Nindie na kiuria kingi. Ndiroria kimwe gacokanĩria inya. Actually ciuria ciothe ngwandĩkĩte rĩ. I mean ciuria ciothe ndĩnacio haha rĩ. You have answered indirectly. Yeah. Uguo na kũria tũgũkorwo tũgĩka repetition. Tondũ warĩtie ũhoro wa kanitha ku affect, nĩ warĩtie ũhoro wa territorial demons kũrehe mĩrimũ. Nĩ warĩtie ũhoro wa ngũri ciuria igĩrĩ onoko no hoster. Hĩndĩ ya Moi, okay, hĩndĩ ya Uhuru kanitha ũrarĩ na power. To some point. Kanitha ũrarĩ na power muno. The church have the power upon this nation. Yeah. But this kingdom kanitha wĩna power. Thaici Nĩ amararuma arĩa angĩ. Tondũ mũhunjia nĩ athi State House eta arĩa angĩ Illuminati rĩ. Is that thing normal? No. Na mũrumĩra nĩ tondũ wa kanitha ũcio. So that thing is not normal. Ogra vitu kwa iria hunjia mareka rĩ. These things are not normal. Wakora nginya andu metwo ni president na makinya kuria hakiri cia ikatuika dumb matiroria kiria maguthiite kuria hare tondu maguthiite mwageria president atiri president twina thina uyu bururi-ini witu na kihonia kia thina wa bururi witu ri ni giki no andu ni marathi kuira president andu aria othe marafinga kanitha ni Illuminati andu othe mareka uguo tondu guku ni kwagirire andu wa muteithie mamuri president witu no wa kufacilitate gwaka kanitha uyu oko wa facilitate ro ni China ri reke turegane na roho wa Budha. Nego. Reke nikio kanitha wa Kenya hari okinyite unless God intervene in our nation. That is only. Na nikero na kumaide Uhuru athira. Na nikero Uhuru ohegire. Ehera athi kwao arakire kanitha ti kwao mucii au muhuro araka kanitha kigongona gia Catholic mwageri kumurumia Ngai wake akemutetera tondu family yao ni ashokire be muhuko ikimatetera gwitu guka witu nikiona andu ingi ni ahonoki guka yani eka ithano cia kanitha wa Catholic riu ri giki ni wega the president atariria hunjia tiriri na hunjia mathi aria marathi marona chance guthi kwa president mateithie president mamurie kigongona giki ri kana kanitha uyu ri kana undu uyu urekika ri undu uyu haria twakinya ri no wa facilitate mbeca tondu thina ti gwaka kanitha thina ni kiria kiarongoreirio tondu amuna mbeca cia gwaka kigongona kiu ri he kiria marongoreirie iguru ria miturire yao kuguo marongoreirie atiri mako governance Kenya will be ruled by China without knowing or without understanding nike kirathi na mbere kana oko facilitate ni another kingdom that kingdom niyo kuhota ku governance this nation. No nyita hindi ciothe bururi wa Kenya kira turabatara ni kwanda stadi undu ucio ona hindi ciothe ungiwaka ku dedicate rona ngari nduka tuike burama to hau thikiriria mundu ucio araria ke dedicate ngari ni agutwika governizing wa ngari ya utakwaria maundu mangi kana ko governise ona nyumba teno ugioka kumiamura be wise no thikiriria ciugo iria iraria okone cia hitana I renounce those ones in Jesus name. Amen. I renounce those powers. I renounce that. That from there you'll be controlled. I go control so that is of the power of the altar of the territorial demons to governize and to control. Wow. They know ametorera. We see a topic here already. Yeah. Me I think I'm done with the questions unless ruhe kaundu kangi kwenda gutongerera tureki. Ndio ndugu ongerera tondu guci nitwahota kuhutia everything. Yeah. Na nikio tukwenda nikio ndakwirite kiringi kwira. Tucirio horo cio ndakwiraga wa kothi tukihoyaga matura-ini tondu kiu nokio tungihoya tutirabatara maundu manene tondu ti nguma turetha kihonia kia bururi korwo hunjia no twethe kihonia kia bururi twage gwetha ngumo we can do great things. Sorry. But the problem ira iha riu ni ngumo ona twetwo kwa State House no mia twagirire gwitwo State House twabe tuthikiririe president ayane no kwaria auge pastor president twina mathina ma meri andu ni maroria kanitha tutangitaririe andu atiriri tondu fifio ni twi mushara waku ukoragwo wi million imwe ri na kanitha wahuthira 1.2 billion na watu no gwaka na bia cia kuri ringi ni well wishers marago support marongoreirie ki gwaka guko bururi wa Kenya. Number 2 muthamaki ura wa mwaganu thiini wa Bible nigetha muthamaki wake urugame ri arutire thakame ya sons
wanyita thini wa 2 King chapter 3 from verse 24 muthamaki ucio arutire mwana wake wa mumwe riu tuona ciana ikiuragwo ni turamenya heke gongona kiretia thakame riu no nginya twethe kihonia kiu nigetha tuone gutire thakame ngekwaria thini wa tiri tondu ona twehera bururi-ini uyu thakame no igatiwe kiariria njiarwa citu na handu ikariria njiarwa citu nikaba tungigia na kihonio na anja ihinda ritathiete muno thini wa ritwa ria Jesu. So murata wa mwathani Ngai witu agikurathime na gwike maundu mega ni ngumatigira ucio wire ndimatigagira mundu wa Ngai ndukanamenwo ni andu emene ndukanarumwo ni andu erume na ndukanacambio ni andu ecambie na ndukanateo ni andu ite we watafata maitho-ini ma Ngai wiyende na territorial demons no ciage hinya iguru riaku ungimenya na witauko kunyitaga tondu ni warimo ni gwitauko na kwimenya but you can do all through Christ who strengthen us in Jesus name. Amen. Unakimera kuria wonekaga ni nyonekaga kuria Gitengera thutha wa Eastmart Supermarket kurigana na mukawani ni Mall Hotel ni tukorwo na kanitha ni ugukora kanitha wa gorofa igiri na hau niho tutungatagira mwathani tukorwo na ibada kuma Monday nginya Friday morning devotion lunch hour na ni tukorwo na kesha every Friday na muthenya wa Tuesday na Thursday ngoragwo ngihoera andu kanitha-ini na ni njue Ngai witu ni akumutongia na hotanire ngoro cianyu. Sunday tukoragwo na youth service kuma thinashara nginya thaa igiri warfare service kuma thaa igiri nginya thaa ithatu alafu tugathina service igathi ugo tukarekereria thaa 7:30 nake Ngai witu akimurathime. Twina branch nyingi matura-ini matiganite Loitoktok kuria Kimana tukoragwo under Pastor Aaron, twina kuria Kino, twina Pastor Sami, twina kuria Ting'ang'a, twina kanitha igiri Ting'ang'a, twina Pastor Dan na twina Pastor Mwangi na twina gwa Kairo twina Pastor David na ni njue Ngai witu ni akumurathima na meke maundu mega na atongie ngoro cianyu na muhotane ni tondu ni mwagiriru thiini wa Kristo Jesu. Amen. Mukirathimo tutungane muthenya wa Thursday na every Tuesday mundu horia ugitua tumite show-ini ino every Tuesday ni tutunganaga no muthenya wa Monday twakiwa twagikorwo kuria Makeji. Oh yes. Kugo no tutungane ithuothe intercessor prayer warrior othe nego ekei tugakona igongona haria na ni njue Ngai witu ni ageka maundu motugi na maundu matha oko wina rori ina instrument no tutaithia nayo tukorwo hau nayo tondu tugakorwo na igongona tita kaundu tugaeka tare by the way tutaenda mahali pale tutamwabudu Bwana na tutasifu na tutaomba hakuna biashara hakuna marketing ya kanisa we are there for the deliverance of that area na tuone uhotani wa Ngai ni wonekana thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. God bless you so much. God bless you. Nijita kumuhewa maingi tumwendete muno mugiano tukumwega. Let's meet on Monday. No. Yes. Tucemanie kiumia gukite muthenya wa Jumatatu. Oigo netu wako tugithie haria muranyonire. Ni ndikwenda kuongerera maundu maingi ndimwendete muno mukigie na utuko mwega.